Ũgatũma njiganwo nĩ ũtugi. Ingĩkwaga nduma mweri ũgĩthamaka, njugaga nĩ hinya wa ũtugi waku. Ngĩona rĩrĩa njata irakengakenge, kiugo kĩrĩa ingĩhũthĩra no ũtugi. Nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi watũmire njiarwo. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi ũndũragia muoyo. Ningĩ no ũtugi ũcio wahonokirie, na noguo ũtũmaga ndũrie kĩhonoko. No ũtugi ũcio ũkanginyia igũrũ, na noguo ũgatũma ngatũrania nawe. Ndarĩ thĩinĩ waku thĩ no ĩtanokwo, no nĩ ũndũ wa ũtugi ũgĩtũma njiarwo. Nĩ ũndũ wa ũtugi ũkĩhe ciĩga cia mwĩrĩ, na ũkiuga ciagĩrĩre wĩra-inĩ wacio. Nĩkĩo ndona mũndũ atarĩ na ciĩga imwe, ngamenya kĩrĩa kĩmũtuire nĩ ũtugi. Ningĩ ndona ũngĩ agĩcihũthĩra ũũru, ngamenya kĩrĩa kĩmũtuire nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi watũmire njiarwo. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi ũndũragia muoyo. Ningĩ no ũtugi ũcio wahonokirie, na noguo ũtũmaga ndũrie kĩhonoko. Na no ũtugi ũcio ũkanginyia igũrũ, na noguo ũgatũma ngatũrania nawe. Iria rĩnene nĩwe warĩũmbire, no kĩrĩa kĩra mĩhaka na rũthingo, na nĩũgiragia rĩrindanie thĩ nyũmũ. Ndeciria ũndũ ũcio ngamenya nĩ ũtugi. Kĩnyamũ cia maĩ nĩcitũraga, mĩthemba mĩthemba nĩ tondũ wa ũtugi. Ningĩ kĩrĩa cirĩaga nowe ũĩ, no ndatuĩria ũhoro ũcio ũkona nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi watũmire njiarwo. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi ũndũragia muoyo. Ningĩ no ũtugi ũcio wahonokirie, na noguo ũtũmaga ndũrie kĩhonoko. No ũtugi ũcio ũkanginyia igũrũ, na noguo ũgatũma ngatũrania nawe. Nyoni cia rĩera-inĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ, no citũranagia kuo nĩ ũndũ wa ũtugi. Ona nyamũ cia gĩthaka nĩ mĩthemba, no citũranagia kuo nĩ ũndũ wa ũtugi. Cikĩrwara we nĩwe mũrigiti, na ingĩtarĩria no njugire nĩ ũtugi. Ingĩ ciage mahu nowe mũciarithia, ingĩrwo ndarĩrie no njuge nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi watũmire njiarwo. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi ũndũragia muoyo. Ningĩ no ũtugi ũcio wahonokirie, na noguo ũtũmaga ndũrie kĩhonoko. Na no ũtugi ũcio ũkanginyia igũrũ, na noguo ũgatũma ngatũrania nawe. Reke nginyie hau tondũ ona nĩ maingĩ, mamwe manini na mangĩ nĩ manene, no mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa ũtugi, na gũtirĩ ona ũmwe ũngĩkuma thutha. Na gũtũra muoyo nguga nĩ ũtugi, na gũtonga na kũgĩa ngumo nĩ ũtugi. Ningĩ watua itunda mũgũnda-inĩ waku, tũtigũtetagia tũkagorogocwo. Nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi watũmire njiarwo. Nĩ ũtugi, Karibuni sana harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya and of course diaspora yothe. Yes, na mũno makĩria we ũtwĩroragĩra wĩ tũturi tuothe twa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria tũgagũkaribisha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩĩ gũkũ tũkĩrĩ mũthenya kana kĩhwainĩ gĩkĩ na kĩrũcinĩ gĩkĩ depending na harĩa ũrĩ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe wetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Karibu sana, nĩ ndĩrona kwĩna andũ aingĩ mũno makĩingĩrĩte akina Elizabeth, kina Dhahabu, Phyllis Kĩarie me gũkũ, Frida Gatia na mũndũ ũgwĩtwo Rosemary Macharia, ndona Penina Benjamin, hena Rachel Paul, ndona mũndũ ũgwĩtwo Tabitha Wanjiko, Anjeri, mũndũ ũgwĩtwo Grace Mũngai na Veronica Njoki, ona Sarah Ndung'u na Cecilia Mũngai, othe me area. Karibuni sana. Miss T Truth, kwerwo atĩa? Geithĩka mũno mũno makĩria na njugire nĩ wega mũndũ akĩingĩra akiuga e bũrũri ũrĩkũ kana e mwena ũrĩkũ. It would be nice na nĩgetha at least tũgakĩmenya ũcomokete kũ tokorwo hihi ũrĩ o hakuhĩ na ithuĩ. Na ndikĩrĩ wiki ndĩna mũthuri mũthuri ũngĩ haha. Eh, tũtiĩrĩgaine tondũ nĩ wakĩmenya kwarĩ na ũhoro wa ithurano na tũgakĩũranwo. Tũrarĩ gũcunga kura. Na before actually tũingĩrĩte gĩthurano-inĩ Friday ĩyo nĩguo twathire kũrĩa Malindi. Ĩĩ. By the way, tuonana kuma hĩndĩ tuonanĩte? Eh, nĩ tuonanĩte igũrũ igũrũ. Ĩĩ no tũtiahotire kwarangia. Eh. Ĩĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ kũrĩa twagĩtwarĩte wazee. Eh, na wazee walifurahi juu. Na Pastor Ngaruiyo geithĩke mũno makĩria nake nĩndamuona gũkũ. Haiya. Ĩĩ Pastor Ngaruiyo nake gũkũ. Eh, leo ni neno after neno. Yes, ni neno after neno. Yes. Hiyo ndio slogan mpya kwa mtaa. Magi John, mũndũ ũgwĩtwo Pauline Geniaru, Magi John e kũrĩa Germany. Oh. Nake Sarah Ndung'u e kũrĩa Riyadh, Saudi. Pauline Kiniaru e kũrĩa USA. Rĩu gũtirĩ hĩndĩ ũkandĩka mĩtambo-inĩ wĩ US? Very soon. Very soon. No ingĩenda gũikara gũkũ. Eh. Tondũ gũkũ ti kũndũ kũũru by the way. Aca, ndwona Kenya? Nĩ ngũĩ ndũngĩtiga mĩgũnda. Tondũ Amerika gũtirĩ mĩgũnda. Mĩgũnda ya By the Kenya way, nĩ rĩu mĩega rĩu we. ũngĩheo chance ya gũthiĩ Amerika ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ we? Amerika? Eh, ingĩthiĩ gũtuĩka soldier. Ti soldier. Torie Pastor Ngaruiya. Eh. Ai, he handũ twĩrirwo wĩra wa soldier ũrĩhagwo wega. Ĩni kũrĩa ũngĩthiĩ wandĩkwo soldier na wahinga kambuni ĩno. No imagine rĩu ũrĩa tũkũĩ gũkũ rĩu we. Tũkĩte njiguaga atĩ rĩu atĩ wathire Amerika ũkorwo eh Let rĩu me rĩ. tell you, he mũtumia ũmwe ũrokire the other day na atwĩrire mbeirie kũrĩa US soldier. We nĩ arakĩritaire kuo nĩ arokire Kenya. Okay. Na atwĩrire mbeca iria arĩhagwo ĩ. Uu, kwanja Ndithemba ndũĩ. No niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, wĩra wothe bora nĩ unapata riziki, Ĩĩ. gũtirĩ wĩra mũru, na ũngĩkorwo wĩra ũrĩa ũraruta rĩ, ndũraumiza mũndũ. No no soldier njiguaga mawĩra ma soldier kũrĩa nĩ marĩaga wega, mawĩra ma nurse na ndagĩtarĩ nĩ marĩaga wega. Tondũ ta rĩu ũngĩrora andũ aingĩ nĩ mekire community health, magĩka nursing. Rĩu reke ngwĩre, Ĩĩ. niĩ ingĩthiĩ kũu rĩ, niĩ ingĩamba kũrora mĩgũnda ĩrĩa ĩ vacant Aha. na gwetha ene. Kũrĩa ndũngĩmona. Ũngĩmaga nĩkĩ? By the way, ta tũtũmirwo taito ya kũrĩa tuone ũrĩa kũhana. Ona tiga ũguo ĩ, wenda kũnjĩra tũtingĩtinangia mburoti kũndũ kũu? Aca. Mangĩgũraga na kũu matingĩgũraga gũkũ. Kũndũ kũrĩa gũtirĩ mburoti. Kũrĩa nĩ maĩka. Kũrĩa gũtirĩ 50 by 100. Na no twende by the way, tondũ tũkĩna arata aingĩ mũno marĩ haha rĩ, nĩ matwĩtĩkĩrie taito cia kũrĩa tuone ũrĩa kũu ihana. Rĩu andũ a gũkũ nĩ magũraga taito mĩgũnda na kũu? Andũ a gũkũ? Ũigue mũndũ ũragũra mũgũnda US? Ĩ. No kaĩ gũkĩrĩ mũrata witũ nũ? Is it nĩ nũ ũnjĩrĩte akĩte kũu? Ndiũĩ kana nĩ Ndũkamũgwete. Eh, hena mũrata wakwa ũgũrĩte kũu na agaka nyũmba. Mm. Ona he ũngĩ ũragũrire the other day. Mm. Ngũririkana tũkĩ video call na akĩnyonia kũrĩa agũra naka. Haiya. Koguo nĩ kuga atĩ nĩ kwendagio mburo? No rĩu kũrĩa kwĩ goro. He bishop mũrata wakwa wakĩte kũu tondũ nĩ andũmĩire nginya address nĩ ngũhota kuona na Google. Eh, nyũmba kũrenti rĩ, ndiaririkana nĩ nyũmba ya kĩ but ndonire tarĩ 300,000 ma kĩndũ. Mweri. Ti nyingĩ tondũ ndakĩrĩ nacio. Thikĩrĩria mweri. Ĩĩ, ũkombore. Ti nyingĩ, ti nyingĩ. Gwaku ndũheanaga mbeca icio mũico wa mweri? Ndũrĩhaga icio mbeca? Ĩĩ. Arabu. He! No rĩu rĩ, no agĩkorwo ũguo agakora in terms of Kenyan money, no icio na kũrĩa ti nyingĩ ũguo. Tondũ rĩu ũmenye kũrĩa nĩ in terms of dollars. Thĩna nĩ gũciona kũrĩa wa mbere ndũngĩhũmũka kũrĩa wahũmũka nĩ ũrathiĩ hathara. Eh, Ĩĩ ndiguaga makwĩra nĩ tũranyitithania nyuma wĩra na ndaingĩra ũngĩ. na ndaingĩra ũngĩ. Ĩĩ tondũ kũrĩa ũngĩikara indo atĩ wĩ karibu atĩ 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 ũmũthĩ ndĩ obu ai gũtirĩ mbeca ĩraingĩra. Rĩu rĩ, thengiũ mũno andũ a Ngai, twĩ na barũthi wa thayũ gũkũ. Twĩrĩganĩrĩte kwaria cararũkũ rĩrĩa twarĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Ĩĩ na tũgĩcoka yes. Na ithuĩ ndũrakenirio nawe. Hey, let me tell you. Yes. Eh, wazee rĩ Eh. nĩ makena mũno na tũramenyire nĩ baba wao wĩ guoya. Tulijua. Gũtinda ngĩra andũ. No- Tũramenyire nĩ baba wao ũkoragwo na guoya. Na tũramenyire nĩ wa ũũ mũngiraũndi. Hey, reke ngwĩre, nĩwona guo mwana wa mũndũ ũyũ. Mũthenya wake aingĩrire nginya deep sea. Ngima yumaga Nĩwonire mũtu-inĩ. video ĩyo? Nĩigĩte nĩngũmĩkĩra. Ngima yumaga mũtu-inĩ. Nĩigĩte nĩigĩte ngũmĩkĩra. Akĩrĩ guo ngima yumaga mũtu mũtu-inĩ. Na tondũ Yes. mũthee na mũthee waku actually nĩwe mũkũrũ gatagatĩ gothe. Ĩĩ. Na nĩwe wetĩkĩrie kũingĩra deep sea. Oigaga arona mĩkuru kũrĩa thĩ. Agĩkĩrwo macicio ũguo akiuga ah nĩ ngũingĩra. Akĩhũra maĩ Ndino nĩwe watũmire njingĩre deep sea. nĩgetha ndũgaconoke. Ĩĩ tondũ hĩndĩ ĩyo No nginya kĩrĩa ndaregire. no kĩrĩa onire augire nĩ gũthaka ĩ. Baba itũ Ngai arokũhe matukũ maingĩ tũkuonage. Ũcio mũthuri reke ngwĩre. Ndĩroha juu. No ndege-inĩ nĩ kuona ndege nĩ yamaticire. Meranaga atĩrĩrĩ, Eh. ũraigua mara atĩa we? Arabu he handũ ĩyunaga ĩgĩkinya kũrĩa Malindi na ĩkiuma he handũ ĩyunaga. Rĩu ithuĩ tũtiamaharagĩrĩria atĩ nĩ ĩrĩyuna. Ona mũthee andora ũru. Ngarigwo rĩu arakĩndora ũru na niĩ twĩ ndege-inĩ ĩmwe Aca nawe. eteire rĩrĩ ũkae akae akona we ndũraria rĩu akamenya reke ndige tondũ rĩu ndararia reke ngire tu. Rĩu na kĩrĩa twamonitaga twamonitaga tũ story twao tondũ onao nĩ makĩrĩ na tũ story twao twa jeshi. Ĩni. Rĩu jeshi ya rika rĩao. Rĩu rĩ he kamwe ndahotire gũthikĩrĩria na matikanjigue. Ĩĩ. Na kahanaga atĩrĩrĩ eh, ngĩigua merana atĩrĩrĩ eh, ũmũthĩ ũyũ we ũngĩrwo ũthiĩ rĩngĩ rĩ ũingĩre ndege-inĩ rĩ ũgũgĩkora nginya nĩ ũgũgĩkinya akorwo ĩyo nĩ ta Friday rĩ gwĩ Thursday uge ndũraigua wega wa imagine kũrĩa ũkagera rĩ na ũrĩa tũraiguire ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana mũthee wakwa akiuga atĩ mbũti harĩa yagũthirwo nĩ maĩ rĩ Eh. kiuga ona kaba Jambo Jet. Ĩĩ by the way nĩguo augire. Ndĩ kũringaga matu mũno. Rĩu reke saithe mũndũ atĩ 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 Elizabeth oimire atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndamenya nũ warĩ na guoya. We ithuĩ twarĩ sojo twarĩ chonjo tũrikuwa ngangari. Ĩĩ. Aigua mũthee wakwa rĩ mbũthi nĩ kwĩna makũmbĩ twamaingĩririe iria-inĩ kwĩna makũmbĩ. Let me tell you mbũti yayunaga ũũ maĩ makaingĩra aiaiaiaiaiai ndikuga nĩ baba wao wathiginaga. Harĩ waugire atĩrĩrĩ arona maĩ akaigua thiũrũra. Maĩ atĩ maĩ macio nĩ maingĩha mũno. Maĩ macio nĩ maingĩ mũno. Mũthee ndigire atĩrĩrĩ ai macio makũmbĩ ona kaba Jambo Jet nĩ kũgũthaga matu mũno. Anyway, it was a good experience na nĩ twagĩa na kahinda kega mũno na nona rĩu nginya onawe Ĩĩ. nĩwona ng'ang'a waku no agagũtwara no agathiĩ gũgũkenia. Nĩguo. Ĩĩ wĩ mũkũrũ ũguo ũrekire ng'ang'a waku ndoĩ inyuĩ ũrekire ũndũ but whatever goes around Ĩĩ. comes around koguo ũndũ ũcio no ũgagũcokerwo No he kaũndũ nawe. kamwe kangenirie Eh. twathiĩ kũrĩa twagĩthire mũkawa-inĩ rĩ tondũ actually mũndũ ena rumu yake kando kando rĩ nĩ twarigagwo atĩrĩrĩ tũthiĩ tũmonie indo imwe ũrĩa ihũthagĩrwo tũgĩcoka tũkĩĩra atĩrĩrĩ tũtige kũmera tuone kana nĩ mekũhũra thimũ amwe ao magĩthiĩ makĩũra. Tathikĩrĩria ũmenye nĩ maragũthikĩrĩria ũmenye nĩ maragũthikĩrĩria. Amwe ao magĩthiĩ makĩũra na matirenda kũhũra thimũ mahũrire raundi kũu hakuhĩ ithaa magĩetha mũndũ nyũmba na matirenda kũhũra thimũ moige nĩ morire. Tũmwĩte no mũhote gwĩcoka by the way ndamũragia Ĩĩ. no mũhote gũcoka nyũmba ah ĩĩ ni ngĩmera mũririkane twokĩte ithuĩ tworĩte inyuĩ nĩ mũkũmenya githĩ to gũthiĩ ũũ tu ngĩmera thiĩi. Athire makĩũra. No gũtirĩ ũngĩhũra thimũ kũũria nĩ ha. Ĩĩ na ona rumu ciao tũtiathire by the way ona tũtiũĩ kana nĩ mahotire gũcihũthĩra. Ĩĩ. Tũtiamenye kana nĩ monire ndawa ya magego kana matiamĩonire. Tũtiamenyire kana nĩ mamenyire TV icio gwakia tondũ TV cia kũu nĩcio ikoragwo ciĩ nditũ gwakia. No rĩu ona angĩaga kũmenya ndagĩkwĩra ndagĩkwĩra. By the way tũtiĩkaria nao rĩrĩ Ĩĩ. gũthikĩrĩria services ũrĩa maracihũthagĩra kũu. Ndangĩkwĩra ekwenda ũikare wĩ chonjo. Ĩĩ. Anyway, it was so nice na nĩ njũĩ in future nĩ tũgĩmatwara ona mũrĩmo twamba gũthiĩ tũceke ũrĩa kũhana. Na ndũĩ twatigia mũrĩmo tũthiĩ Israel. Ĩĩ, no tũrathiĩ by the way gũtitĩrĩte. Ĩĩ gũtithĩrĩte twatigia mweri ũmwe. Koguo na mũndũ wendaga gũthiĩ Israel anyone, by the way, tondũ thikũ nĩ No gũthira irathiĩ. No ngenda baba wakwa na mamu wao atwarwo tu ya Malindi. Nĩ producer akĩoya guoko. Hihi inyuĩ tũroria. Tũroria rĩrĩ, tũroria andũ aya maratwĩrorera. No ngenda mamu wao na baba wao matwarwo Malindi. Ĩ. Akĩrwo gũtwarwo, by the way. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩni. Ĩĩ. No gũcoka mũhuko, mabangĩrwo matwarwo na macokio. Rĩu rĩ, ah, na no tũgĩthiĩte wega. Yes, koguo twakĩrĩ na ihinda rĩega mũno makĩria na aciari acio na makĩrũgamĩrĩra aciari anyu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩni. Na tũkĩkĩma observe wega and it was so fun ũkĩrorera mũciari waku akĩona kũndũ atũire anerirĩria gũkinya. Ona agĩthambĩra. Agũthire mĩaka 60 atarĩ akinya. Ĩĩ, man. Atĩ akinya ena over 60 years. Akĩringa 70, 80. Kwanja ũndũ wamakenirie nĩ ndege. Nĩ imagine aingĩra ndege mũkuru. Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũtanahota gwĩka rĩrĩa wĩ mũndũ mũnini, tondũ hota gũkorwo harĩ njĩra Ngai akahũthĩra ũkameka wĩ hĩndĩ ya ũkũrũ waku. Nĩguo. Ĩĩ. Wona wĩna twana, kenagĩra twana tu, tondũ no ũkorwo nĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku na njĩra nene mũno nginya wĩ mũkũrũ, by the way. Ĩni. Rĩu twauma kũu twacokire tũgĩũka tũgĩthiĩ tũgĩikia kura, tũgĩthurana. Na Na tukĩrĩ na nĩwakĩona ũkĩhana. president elect. Yes. Na tũrĩ na nginya the official opposition leader. Nake. Tigana na ndeto icio. Acha Kuna ndũĩ. siri ndani ya Acha, nduma. Acha, ũcio nĩguo ũma. Kuna siri ndani ya nduma. No menye atĩrĩrĩ, reke ngwĩre ma, hata kama kuna siri ndani ya nduma, no gũtirĩ hĩndĩ gũgĩkorwo na siri nduma-inĩ. Twĩna president elect Tigereria. and opposition leader elect. Na kiugo gĩkĩ kĩretwo anga OPEC, kĩretagwo OPEC nature. OPEC. Nĩkĩo kĩretwo nĩ siri ndani ya nduma. Siri ndani ya nduma. Nĩkĩo andũ mahithirwo tondũ OPEC ĩyo matiambire Matiamenyire kũhitha nĩ ndũ ndũ. ĩyo. Nĩ siri ndani ya nduma. No rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ gũcokeria Ngai ngatho, tondũ wa rĩrĩ, ngwĩciria thĩinĩ wa history ya Kenya rĩ, tũthiĩte kuona gĩthurano kĩhana ũguo kĩna thayũ. Nĩguo. Andũ marathurana magacoka magetana my brother, my sister, makarĩanĩra, makaiguithania wega. Let me tell you, niĩ ona ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ kuona andũ makĩgũra mburoti hĩndĩ ya gĩthurano. By the Already way, people were feeling, andũ marĩ na gĩbiringi kĩa kũrĩ ona thayũ. In fact, ngĩaria na andũ aingĩ rĩ, I'm one of them actually. Rũcinĩ rũu kwatangathwo hwaĩ nĩgetha kũkĩe rĩ, andũ aingĩ macũthagĩrĩria merwo nja ũrĩa kũhana. Thika Road gũikaire atĩa? Ĩ outering, ũrore kana nĩ ũkuma. Woima kũu ũgathiĩ mĩhang'o yaku ũtarĩ na wasiwasi. But then wamĩona gĩthurano gĩathira niĩ ndathirio Malindi. O shughuli ciakwa. Ĩĩ, by the way. Niĩ ndathirio Malindi shughuli ciakwa. Actually ona ndĩrokire ira. Ndambire gũthiĩ shughuli ciakwa. Tondũ wa rĩrĩ, kũndũ guothe kwĩna thayũ rĩ, thayũ actually reke tuge nĩguo kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe mega thĩinĩ wa bũrũri. Tondũ wĩna thayũ nĩ ũkũhota kũruta wĩra waku, wĩna thayũ nawe nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩguo, nĩguo. Na thayũ, na ngwĩciria gĩthurano last year, last election rĩ, harĩa hĩndĩ ĩyo rĩ, kahinda ta gaka gũtiarĩ kwega. No ngwĩciria gĩthurano gĩkĩ ngwĩciria ona thĩinĩ wa Afrika rĩ, ngwĩciria tũngĩheo namba tũtingĩũra mũno tũngĩkorwo twaheo namba ya andũ arĩa maneka gĩthurano kĩega mũno. Akĩonire nginya president kĩrĩa mũndũ wa kũrĩa Russia akiuga maũndũ nĩ moka Kenya nĩ muona no atuonio kaũndũ. Yes. Arĩ o kaũndũ twathoma. Yes. Yeah. Rĩu koguo rĩ, it was so nice na tũgacokia ngatho tondũ ona ithuĩ tũrutaga wĩra ũyũ wa investment rĩ, kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mangĩratũ affectire mũno nĩ kũngĩragĩire na thogothogo. Yes. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũigithia kwĩna mbara, gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũigithia kwĩna gũkĩng'ung'ua haha na harĩa. Mũndũ ambaga gũkira na tũbeca twake. By the way, ona kũrĩ andũ marakirĩte ona tũbeca. Ararigwo, ai, ngũre Miami kana ndige. By the way- Ta rĩu gũkĩrĩ andũ magire kũgũra Konza nĩ hĩndĩ maroria Konza. Mahĩndĩ maroria Nĩ Konza. maretigagĩra ũrĩa gũgũikara. Ĩĩ. Nĩ hĩndĩ na rĩu rĩrĩa maroria Konza nĩ ĩrathirire. Na by the way rĩ, hena mburoti ĩyo ya Konza ĩmwe tu. Oh. Ĩĩ. Ĩĩ, unit yake ndi kana global? Ĩrĩ rĩrĩ, ĩrĩ No rĩu ĩyo nĩ ya mbara. Mabata angĩamĩanĩrĩra tu. Ĩhĩ, hena ĩmwe. Hena mburoti ĩyo ĩmwe tu. Ĩyo nĩ Ona ya ndinanĩra mbara. by the way, ona mũthĩnjwo mũtinaigua, no hena ĩno ĩmwe tu. Ĩyo nĩ ya mbara. Ĩĩ. Ta cokeria Elizabeth Mũriũngi tondũ kĩũria kĩu nĩ gĩa bata. Kethondeke mĩtambo mwena Rĩngĩ, ũyũ. what treat are you going to give to your moms? Reke ngwĩre woria kĩũria gĩacokeirio Malindi. Cokia kĩũria kĩu. Twekire atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia rĩ, nĩ twakĩire na gaikaro na aciari aitũ tũtanoima kũrĩa Malindi. Magĩtũhe suggestion, ngwĩciria nĩ makenire mũno. Makiuga rĩu rĩ, mami guo rĩ, no twende moke gũkũ. Ona matiamenyire cost. Mami guo rĩ, no twende moke kũ? Gũkũ. Koguo mũbange oro na ihenya. Ĩĩ. Na reke ngwĩre athuri a Gĩkũyũ nĩ marĩ wendo. Hau nĩho ndetĩkĩrire athuri a Gĩkũyũ nĩ marĩ wendo. We are very romantic. Ndeto icio twanaciaria nawe ngakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ andũ arĩa njũĩ me wendo mũnene Nĩndetĩkirie. mũno rĩ, nĩ athuri Agĩkũyũ. Ngĩhũrwo na mahiga, ngĩhũrwo na mahiga, Na nĩma nĩndetĩkirie. Mahiga macio namo ngĩoya mothe, ngĩthiĩ ngĩaka namo. Nĩndetĩkirie. Yes. Tondũ aciari acio matwĩrire mwĩke wega, tondũ tũtingĩenda kuonekana ta tũrĩ akarĩrĩ, rĩu mũbangĩre a mamiguo, na tondũ mũtingĩmahota ona Ithuĩ ithuĩ nĩ no ithuĩ tũngĩmahota tũgakorwo na ho. nĩ ithuĩ tũmoĩ rĩ. Nĩ ithuĩ mũbange ũndũ tũgoka nao tũmonie. Let me tell you. Rĩu koguo kaĩ tũtikĩrĩ na choice, ithiĩ rĩngĩ mũgũtuona nao kũu, tũgũkorwo tũrĩ othe, tondũ moigire tũtingĩhota. Na nĩma tũtingĩhota. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ tũkamera atĩrĩ, ona mũndũ ũkwenda kũrĩhĩra mamu wao rĩ, Aya. nĩ amũrĩhĩre. Atĩrĩrĩ. Ona hĩndĩ ĩyo tũkĩbanga ithuĩ tũtwaraga andũ site visit nginya marĩ na ndege. Ĩĩ, nĩma. Tũkamera we ũkwenda rĩu tũgĩkenie mũciari waku rĩ. No, by then no tũmũhe that one is a gift. Ĩĩ, tũkĩrora nĩ mbeca cigana werĩha, tũmatware makene na acoke Nairobi athiĩ athambĩre ũmuonage mbica-inĩ. Na tũkue mũndũ wa kamera nĩgetha ahũrwo mbica ũgatũmĩrwo ũkona mamu wanyu ũrĩa arathambagĩra. Tũtige kũmaringa itherũ. Aya. No kũgweta ndagweta, no kamũhiũko. Nĩ tũmwendete mũno na tũmwĩciragia meciria mega. Rĩu koguo rĩ, tũrambĩte gwĩka test. Na tũronire nĩ ira work na tũrona mũndũ athianga nĩ araigua kũrehe mũndũ wake. We are even careful tondũ ũngĩtwara mũndũ ũmwe nĩ ekũigua ta ekũrehe ũcio ũngĩ. No rĩu rĩ, nĩ tũgũkĩmabangĩra onao ĩ, nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa. Koguo Elizabeth nĩacokia kĩũria gĩaku. Rĩu koguo ithiĩ rĩngĩ rĩu megũkorwo marĩ erĩ erĩ erĩ. Rĩu kĩũria ithuĩ tũgakorwo tũrĩ oike. Ĩĩ ndingĩtiga Wacikũ. Atĩrĩrĩ, mũthee nĩ akua mũndũ wake. Waku nĩ akua mamu wanyu. Niĩ tondũ ndathiĩ rĩ, ndathiĩ ndĩ No rĩu kĩũria, mababa maitũ nĩ metĩkĩrie gwĩkĩra inyatha. Na na tũbethiti. Atumia a rika rĩa mami a gĩcagi rĩ. Magekĩra tũ mini skirt. Ũ. Hai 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 hai, twacokereria. Kulikuwa na siri ndani ya mwangaza. Rĩu nĩ twacokereria. Haya haya haya, nĩ njũĩ nĩ maratũigua rĩu. Tuko sawa, twĩraikara twĩ sawa. We very much niĩ ndĩ ndathaimĩte tondũ ndamenyaga twathiĩ Watamu rĩ, nĩ tũgũkora athũngũ. Na nĩ wakĩona rĩu athuri ana gũkũ gwitũ matikĩmenyerete mwĩkĩrĩre ũcio. Atĩ ũngĩhetũka tau harĩa haitũka ngari ũdiscussagwo kiumia kĩgima na itũra igima. Rĩu nduonaga makĩrora me haraihu. Magatua rĩu rĩu rwamera rĩu atĩrĩrĩ rĩu tũkuga atĩa rĩu gũkũ na nĩ othe. Let me tell you. Gwakĩrĩ na ihinda iritũ mũno makĩria, no Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ nĩ ma reke tuge nĩ ma nĩ monire bũrũri, monire bũrũri ũngĩ. Rĩu mokaga makiuga nĩ ũronire athũngũ, nĩ ũiguaga tũtopic me ndege-inĩ. Ndirikanaga angĩ macuhĩte kũndũ kũrĩa maigĩte kũrĩa ũguo. Aii. Nginya me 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 by the way mũtwarithia wa kaboti etagwo ũ? Nĩ pilot etagwo atĩa? Mũtwarithia wa boti nũ? Tũmwĩte ndereba for now. Tondũ nĩ kũrĩ driver, nĩ kũrĩ pilot. Tũmwĩte captain. Oh, eh? Etagwo Tũmwĩte captain. metaga captain, captain. Atĩ captain, hetũkĩria mwena ũrĩa. Ndikuona. Rĩu rĩ, no reke njuge onao magĩkenaga Ĩ, nĩ ma, nĩ ma. reke njuge atĩrĩrĩ onao magĩkenaga rĩ He baba wa mũndũ ona ndaiguire ithuĩ- igogu. onao magĩkenaga rĩ ona ithuĩ nĩ twakeni Ĩ, nĩ twakenire. twakenire na tũkĩhurũka wega mũno and it was a good time ya ya gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo boarding Nĩguo nĩguo. Ĩ, Na na nĩ makenire, athuri acio nĩ makenire. no rĩu menya twĩ kũrĩa twarĩ rĩrĩ Ĩ. tũtiarĩ atĩ athuri na ciana twarĩ Seira wa mũgithi Kana. haya no megũtwĩra hau ũguo so it was good time na Yes. nĩtwacokirie ngatho na tũgĩkena Nĩguo, mũno nĩguo. by the way Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ actually ndingĩrigĩrĩte By the way, that is the best thing you can ever do to your parent. Koguo no wega ũgĩ consider maybe next time angĩkorwo tũgakorwo na ihinda ta rĩu rĩ kana nĩ gũkũgĩa na ga chance ta kau rĩ please ũgetĩkĩria mũciari waku eke atĩa na tondũ nĩ gagũkorwo ho very soon na nĩ karĩkorwo ho rĩ nĩ tũkamera nĩguo ĩĩ ĩni koguo ona no mende rĩrĩ gũkenia aciari ao by ĩni the way. na nĩ njũĩ andũ aya nĩ andũ mendete aciari ao of course ta rĩu harĩ ũmwe ũragũrire mburoti nĩ ira na ũmenye kũrĩa Gulf na ararĩhire cash na actually na aratũmire ciĩ 280 ndĩramwona mwarĩ wa ithe witũ ndakũrire cash nĩ 250 anja hii nĩ wandeithia niĩ ndoigaga nĩ 280 nĩkĩo ndatũmire no ndiarorire rĩthiti ingĩgũtũmĩra rĩu reke ngwĩre Ĩĩ. nona rĩu ũcio rĩu cia igũrũ nĩ bara kĩrĩa nĩ deposit ya mburoti ĩyo ĩngĩ aca Rĩu ngwenda aranjĩria kuga- atĩrĩrĩ cikĩrie mami Oh, Ĩĩ. rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Yes. nĩwona ta rĩu nĩwona hĩndĩ ya mahunjio nĩ ũiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ ndiguanaga na mami ndiguanaga na baba nĩwona kana twahĩtanirie Ĩĩ. nĩ nĩ kahinda kega mũno ahũrĩirwo thimũ akerwo harũ ĩĩ njĩtagwo barothi wa thayũ ĩ ĩĩ na ndaheo namba yaku nĩ mũndũ wĩtagwo ng'ania waku ũkoragwo bũrũri mũna ĩ Ĩĩ. na twĩna tuo tũratwara andũ kũrĩa Malindi ya gũthiĩ kũhurũka na nĩ arakũrĩhĩire ũthiĩ ũkahurũke Ĩĩ. kamba ũkarigwo ha ng'ani ũrĩa wakwa arandĩhĩra na tũtakĩiguithanagia arandĩhĩra Ĩĩ. no nĩ ngagĩthiĩ tu nĩ ngathiĩ Let me tell you kĩrĩa kĩnene ũngĩka mũciari niĩ reke ngwĩre kĩthemba aciari acio makenire ma ũngĩmonie JKIA makiuma ndege ma mekĩrĩte inyatha ah, it was so fun koguo no kaũndũ kega gwĩka mũciari tondũ rĩmwe na rĩmwe mbeca nĩ cia gũthira koguo no ũmũhe mbeca na ariganĩrwo exactly rĩu ũmwĩkĩire kaũndũ ta kau ndigwĩciria ka kwanja rĩu anji maigĩrĩire ndege rita rĩa mbere mũndũ ũcio mũigaga tũtirĩ tuona tũtireciragia atĩ nĩ ithuĩ tũmũciarĩte no tũtingĩrakire twĩcirĩte no mũtwĩcirie gĩthemba ta kĩu he mũthuri twendeirie mũgũnda na kũu tũgĩtũmũtwara na ndĩhĩrĩ twatwarĩte andũ ĩ ĩĩ twaheana kahinda ka mũndũ ngera kwaria augire atĩrĩrĩ augire niĩ ndĩ wa 7 ĩĩ na ndarĩkia ndatuĩkire ikanga ĩĩ ngĩcoka ngĩiga mũkawa koguo meciria ona magũkorwo no nguo nĩ ndege rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa rĩ ona gũtirĩ handũ mandũ maoka kana ngeciria ũndũ wa mũthemba ũcio Nĩguo, nĩguo. na nĩ niĩ ũyũ ya nguo mũthenya wa ũmũthĩ Ndakwĩra. na nĩ ma- na reke ngwĩre kũu nĩkuo tũrutaga irathimo mũndũ wa Ĩĩ, Ngai reke sure. ngwĩrage kũu nĩkuo ona tũkĩruta irathimo rĩu koguo Yeah. hĩndĩ ĩrĩa andũ mareciria kũrest tũrorete ithurano na ithuĩ tweciririe twĩke guo na nĩgetha maita maingĩ kĩrathimo kĩu kĩa mũciari nĩ gĩa bata mũno mũno na nĩ ũbundithĩtie kũgitĩra kĩrathimo kĩu na gũkĩ maintain tondũ rĩrĩa mũciari amũkenue kũrĩa macinani nawe Nairobi no kũrathimwo ũkoragwo ũkĩrathimwo he mũndũ anjĩrire atĩ na ndiũĩ kana ũhoro ũcio nĩ wa ma kana ndiũĩ ũigĩrĩrĩki waguo Ĩĩ. akĩnjĩra kĩrathimo rĩ nĩ harĩ kĩrathimo kĩa mũciari nĩ harĩ kĩrathimo kĩa pastor waku Ĩĩ. na nĩ harĩ kĩrathimo- nĩ harĩ kĩrathimo kĩa Ngai Nĩguo. na akĩnjĩra atĩrĩrĩ the three nĩgetha gĩkorwo gĩ complete Yes. no nginya ciothe cikorwo ciĩho Ĩ, rĩu ũkoraga andũ mena igĩrĩ ndiũĩ rĩrĩ no mũciari ndaragia nake ndiũĩ ũhoro ũcio nĩ ũrĩkũ No ndarora rĩ, ngĩona harĩ ũma atĩ kĩrathimo kĩa mũciari, kĩrathimo kĩa pastor waku na kĩrathimo kĩa Ngai cirĩ ithatũ ũguo, no nginya cikorwo ciho nĩgetha cikorwo ciĩ complete. Yeah, sure. Tondũ rĩrĩ, ndũngĩnjĩra atĩ ũrĩa we mũtungatĩri wa kwanyu ũrĩa mũiguithanĩtie nake, ũrĩa ũrutaga wĩra wa kanitha-inĩ, ũrĩa ũhoyaga Ngai, no nyũkwa na thoguo mũtionanaga. Harĩ ona gatithio. Ndikwenda kũhunjia. Ĩĩ, na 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 reke ngwĩre nĩ ũgũthiĩte. Mũthiĩte to ngĩhunjia. Nĩ ndaigua ngĩhunjia nĩkĩo wona ndakinya mburĩki. Tondũ nĩ njũĩ mũtungatĩri nĩ aratwĩrorera haha. Rĩu rĩ, irathimo icio ithatũ nĩ cia bata mũno Mũno, mũno, makĩria. mũno. Na no wega twĩre andũ marĩmĩre ndũgũ ndũgũ yao na aciari, especially arĩa makĩrĩ na aciari ao, aciari ao me muoyo. Nĩ wega kũrĩmĩra ndũgũ tondũ maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa kũragwetwo mũciari, nĩ ũbiraga wega ũkĩmenya nĩ ũroraga mũciari waku. It doesn't matter mũciari waku kana nĩ akũrumire kana nĩ akũnegenirie kana nĩ ndakenire wathiĩ kũu ũkoragwo mũrĩmo kana you know, ndaragia you know, rora mũciari ũcio mũ surprise ona hĩndĩ ĩyo ũramenya ti mũke. Ta rĩu nĩ ũkũririkana mũirĩtu ũrĩa watũkorire twĩ kũrĩa Mombatha, ndikũmũgweta mũno, twĩ kũrĩa Malindi, na akiuga ũrĩa mũciari wake amwĩkire wa mũtumia. Ah, ũrĩa oigire atĩ mũirĩtu wake nĩ akuire, ciana igĩtwarwo children's home, yet amatũmĩire mbeca cia ngaf mĩaka ĩyo yothe agwetire for 7 good years. Atũmaga mbeca kwĩ mamu wao Ĩĩ. nĩgetha ciana ciheo irio, no ciana ciatwarirwo children's home, nyina akĩriboti atĩ nyina wa ciana nĩ akuire. Ndakwĩra. Rĩu rĩ, eh, Koguo mũciari ta ũcio rĩ, twamũ advise ndakamũmene. In fact twamwĩrire thiĩ ũmũ surprise, mwĩkĩre kaũndũ. Eh, ta reke ngwĩre barũthi, na kwĩna aciari reke ngwĩre, ona manaria ciugo rĩngĩ mũgarũ cia ciana ciao na mũndũ oĩ no cio gĩthira, tondũ no warie kiugo ona right note wĩra mũndũ we andũ geteithia na na ũndũ ũcio ũthire, ũndũ ũcio tũrĩ ũkũrũmagĩrĩra na thutha. For example rĩ, nĩũronire nyamũ ĩrĩa circulate thĩinĩ wa social media thutha wa gĩthurano, nĩwamĩonire? Ĩĩ, atĩ sijui baba yake alisema sijui akafa, you see. Nĩ ũhoro wa tene mũno by the way. Si unaona? Kiugo kĩmwe tu gĩkorwo kĩa mũciari rĩ, gĩgũthũkĩrie mũtũrĩre wothe. Andũ macoke kũrĩ aciari ao, meiguithanie na aciari ao na mahoe nginya kĩrathimo. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Yeah, sure. Ĩĩ, tũrĩ o gũkũ Miami, tũtirĩ tũrauma Miami by the way. Tũthiĩ tũrauma Miami, Ĩĩ, tũrĩ o onokorwo gũkũ. ndũmĩrĩri ĩyo tũgũkũreheire na tũgĩkũrehaga Miami nĩ ya ũririkane mũciari waku. Ũririkane mũciari We waku. mũhĩtanĩtie. Ĩĩ. Ĩni he kũga, ta rĩu ndamakire mũno tondũ ũnjĩra ndiũĩ gũkuoti. Ehe, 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 ehe. Ũnjĩra ndiũĩ gũkuoti. Ĩĩ. Ona he mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, gũkuoti to nginya. Kwanja rĩu acokire anjĩra atĩrĩrĩ, ndĩramwĩra ndikwenda itherũ rĩu. Anjũria atĩrĩrĩ, Jesu atwarwo kũrĩa kĩrĩma-inĩ akĩrwo atĩ wĩrekie rĩ, atĩ nĩgetha ngũhe bũrũri ũyũ wothe rĩ, thikĩrĩria tiga gũtheka. Augire atĩa? Ndirũ kanjũrie tondũ na kĩũria kĩu ndira kĩho. Augire kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo nĩguo? Atĩ abotige cokera kĩũria. Abotige. Augire atĩrĩrĩ, thikĩrĩria, rĩu we nĩũratũma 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 kĩrĩa. Thikĩrĩria. Ũrakuga atĩrĩrĩ, rĩu thĩna waku rĩ, thiaga kwaria, ũgatheka, ũgatũma nginya rĩrĩ. Statement ĩyo yenyendire mĩhoko na ũtaheanĩte anja. Aca, nĩ rĩrĩ, rĩu we rĩ, thiaga kwaria, ũkanjũka mbere. Na nyuma very serious. Na ndigũthiĩ na mbere tondũ rĩrĩ, wetereire njarie tu ambie rĩrĩ, kũnikocoa ndikwaria. Niĩ ngugaga atĩrĩrĩ, maandĩko rĩ, he handũ haigĩte kĩrathimo gĩa gũtherema na gũtũra matukũ maingĩ kiumanaga na mũciari waku. Gũtherema na gũtũra matukũ maingĩ. Yes. Gũtherema na gũtũra matukũ maingĩ. Noguo noguo rĩathani riugĩte. Yes. Ĩĩ, nĩguo matukũ maku maingĩ ma gũikara gũkũ thĩ. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda gũtherema rĩ, na ndũtĩĩte mũciari waku rĩ, na kiugo nĩ kĩroiga wega, Na by the way nĩguo rĩ, ũthereme na ũtũre matukũ ndiũĩ kana nĩ maingĩ ũĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ rĩ, nĩ rĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo e mang'aa mũru mũno nginya ndathiaga kanitha. Ndĩronete karango. Ũgakora mĩciĩ mĩingĩ reke ngwĩre, nĩ rĩ mũndũ ũmwe akoragwo e mang'aa biũ, ĩĩ ndathiaga kanitha, ndendaga kũmuona, mwathiĩ kwanja muma Nairobi mwathiĩ gĩcagi, wĩra wake nĩ kũmũruma nĩ mwetĩire gũkũ. Oh, kuma athiĩ Nairobi rĩ, na tiga wenda gũtigĩra kĩndũ. No ngari ĩhatirie kwĩrwo mũtindĩkĩre. Watũma andũ mahande mĩtĩ gwaku, ũgakora mĩtĩ yanenehire, agatũma yothe akĩendia ngũ. Wahanda thara akendia wothe. Na gũtirĩ mũciĩ gũtarĩ. Hakuna ndũmorie ona gwitũ gwitũ ndĩngĩ Na ũngĩthiĩ gĩcagi ume gũkũ ũtamũhete kĩndũ. Mũkũmenana nake biũ. Na watonga oigaga mũndũ ũcio no angetukanirie. Ĩĩ, na watonga mũno kuga atĩrĩrĩ, ũyũ witũ, ũyũ tigana nake, ũyũ nĩwe maũndũ marĩa ekaga. Na nginya ũngĩmũtũmĩra M-Pesa, wona ta rĩu ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũngiuga atĩrĩrĩ, "Ah, gara- mũndũ ũyũ witũ reke ndĩmũikĩrie 2000." Ona acio nĩ, ndangĩkwandĩkĩra akwĩre ndanyita kana akũhũrĩre thimũ. Atĩ nĩ iria ũtũmire igĩrĩ. Eh, hĩndĩ Ũkarigwo kekwendaga ona ti cigana. ũguo. Wamũria rĩu watua itua rĩa kũmũria. Wana wiki ĩmwe ũkamũria atĩrĩrĩ, harũ, kaĩ mbia ndatũma ciothe nĩ ciagũkinyĩire? Ah, nĩ ndanyitirwo na ngwendaga gũkũhũrĩra thimũ oro hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa wiki ĩmwe. Na mũndũ ũcio ũkaigua ciĩraga nginya nyina atĩrĩ, niĩ no ngũrage niĩ kana ithe, niĩ no ngũhũre niĩ. Ĩthiaga nginya ine nginya ng'ombe na nĩ hĩndĩ ĩraciarire o ndĩrĩkĩtie kũrenga kĩnatha, akahingũra agathiĩ akendia agatiga njaũ hau. Ngai mũndũ wa ground biũ. Macio kĩ mũndũ magokorwo kũrĩ ground. Akĩrigwo Na gũkoragwo. gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩmburũta kĩu. Na reke ngwĩre, Ĩĩ. na imũndũ icio njaganu biũ, Ĩĩ. aciari makwa maciendete. Anga ũyũ nĩ wakwa. Ĩĩ, Ĩĩ, ona ngĩiya nĩ nĩwona wakwa. ona kĩngĩthiĩ eke ũndũ anyitwo athiĩ borithi. Ĩĩ. Kaba mamu wanyu endie gacaũ amũgĩre. Kana akũhũrĩre agwĩtie mbia no gũkorwo nĩ ciake. Ĩĩ, Athiĩ amũrute. Kana akombe gĩtate arĩhage thirĩ no ndakarare therũ ndagatwarwo borithi. Tondũ ũroraga atĩrĩrĩ inyuothe mwathire Nairobi ĩĩ ũyũ mũreta ngoma nĩwe tũikara nake handũ harĩkũ. Ĩĩ. No kaĩ nĩagũgũkaga rĩmwe. Ta rĩu nĩ ndĩrarĩ mũrwaru mũthenya ũngĩ. Nĩwe ũrandeithirie ũcio mũthũire. Akĩrĩ ũranjĩtĩire taxi andũ a nginya thibitarĩ. Ndakwĩra andũ acio makoragwo na ũteithio ĩ. Andũ acio nĩ a bata mũno makĩria. No matithiaga na kũu matithemeraga matithemaga mũno na matithiaga kũndũ kũu na kũu kũnene maikaraga hau ũguo. Rĩu mbara ciao macirutagĩra kũu mũciĩ kũu ũguo. Nĩ ũngĩ okaga akinya Roysambu rĩ, agaikaikara agacoka gĩcagi. Acoka gĩcagi rĩ, nĩ mayango. Acoka gĩcagi rĩ, rĩu o ndathiĩ anjĩraga, na nĩwamenya niĩ ndĩacia gũka Roysambu. Mwaka ũyũ ndirenda ũthire. O ndathiĩ rĩu anga nĩariganagĩrwo, ndacoka rĩngĩ ningĩ akanjĩra na niĩ niĩ macani maya ndingĩmatua rĩngĩ. Maya, mweri wa ĩtandatũ ikĩgũtha ũguo. Na tondũ nĩakundaga kanyamũ rĩ, rĩu rĩ mũthenya ũmwe kũrĩhwo tũbeca. Arĩhwo rĩ, agĩthiĩ harĩa Kangari. Agĩkora matatũ ĩna mũndũ ũmwe tu. Nĩũĩ erire ndereba atĩa? Kwĩna emergency. Koguo eke ũguo nĩ ekũrĩha itĩ icio ingĩ ciothe. Na tondũ nĩ tondũ arĩhwo tũbeca twa bonus enda akanyue Thika. Ona rĩu ũcio. Ngari yatwaragwo mahiga. Ĩni, arĩhĩte arĩhĩte nĩgetha rĩrĩ ndakagarũrũke eci gũcoka na mũciĩ. Nona andũ acio, andũ acio no taguo no ngena wone atĩrĩrĩ, eh tondũ nĩaruta wĩra kũrĩa gĩcagi rĩ, na kwĩna nguo cio ũgũthiĩ ũmũgũrĩre nguo cigana ũna ũmũtwarĩre rĩ, agũthiĩ kwĩra ah nĩ thengiũ ĩ, nĩ wandirikana mũno, wakũra agacina. Agũcina rĩ, agacoka agũcambia kũrĩ andũ anyu angĩ atĩrĩrĩ, githĩ ndũkuona arandehagĩra nguo tondũ nĩoĩ ndiĩhotete. Rĩu niĩ Kana ona agaciendia. Kana ona agaciendia. Ĩ agĩkũrumaga. Na hĩndĩ ũrekĩte kaũndũ kau na njĩra njega. Mecokagia mũno no ndakwĩra ũndũ ũmwe, andũ acio makoragwo mendetwo nĩ aciari. Makoragwo mendetwo nĩ aciari mũno. Na tondũ tũrĩ aciari rĩ, tũtigũtĩrĩria makĩria mũno ma hau ũguo. Rĩu koguo rĩ, tũkiuge nĩ wega rĩmwe gũ Na nginya kwanyu kwĩna ũthoni, nĩwona ta rĩu kwanyu kwĩna ũthoni kana kwĩna kĩũndũ ageni maroka, athiaga kambĩ akanyua agoka e mũrĩu mbere ya ageni, akĩmarumaga niĩ nĩ niĩ ngoragwo gũkũ. Ĩĩ gũtirĩ ũndũ mũkũnjĩra. Nĩ andũ a ground. Ĩĩ akamera niĩ kwanja Wanjirũ ũyũ witũ ũyũ mũrona. Na no acine mbica. Nĩ niĩ ndĩmũrerete ũyũ. Nĩ ũyũ ndĩmũrerete ũyũ mũno No mwanya ngwĩre gũkũ A to ũguo. Z. Ĩĩ. Na ti kĩndũ kĩega. Na no acine mbica ũigue augĩte atĩrĩrĩ, ona Wanjirũ ũyũ mwoka kũgũra haha, ũyũ, nĩ ndĩmũrerete ona rĩrĩa makoragwo na Kamau, okire kũracĩrio. Tiga ũguo ona angĩgĩa mwana wakwa wa mbere na rĩngĩ ona aya maroka matimũĩ. Na matimũĩ, na matimũĩ rĩu nake okire na njohi ciake rĩu yũkire gũci. Kana ona gũcina. ingetwo nĩ mũthuri wakwa wa mbere. Niĩ nĩ ndamwamũkĩria gũkũ. Na tuikaraga nake ta mwarĩ wa maitũ. Anyway, nĩ tũmendete mũno makĩria anyway. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ, twĩ Miami na wambe tũcokerie Ngai ngatho. Ĩma. Nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete favor nene mũno makĩria. Nĩ wega rĩmwe kwaragia tondũ sometimes ciama ingĩ na maũndũ mangĩ tuonaga nĩ wega kũmoimbũra na kanua nĩgetha andũ mamenye he ũndũ Ngai ekaga. Yes. Tondũ rĩmwe na rĩmwe nĩ wĩkagĩrwo kĩũndũ ũgacoka ũgakira nakĩo, no Ngai agwĩkĩire nĩgetha ũthiĩ umbũre, nĩgetha andũ ake mamenye, arĩa makuĩte ngoro, Sure. mamenye atĩ ndĩ Ngai na nĩ njĩkaga, na nĩ ekagĩra nginya andũ me hakuhĩ nawe. Rĩu koguo rĩ, tũcokerie Ngai ngatho mũno makĩria, nĩ tondũ twarĩkirie nda ya pwani tarĩ o kaũndũ kahũthũ. Nĩguo? Tũgĩikũrũka tũkĩrĩkia nda ya pwani tarĩ o kaũndũ kahũthũ. Nĩguo? Haya, we ona twambĩtie na Kisanju 1. Nĩguo. Tũkĩrĩkia Kisanju 1, tũkĩmahe title deed. Yes. Tũraima hau tũraingĩra Boston. Boston. Tũkĩrĩkia tarĩ o kaũndũ kahũthũ. Tũkĩmahe Ploti title deed. ciarĩ anga 80, I think, I don't know, 80 80 something. something. Tũkĩrĩkia tũkĩmahe title. Tũraima Yeah. hau tũraikũrũka Malindi. Malindi kũrĩa nda ya pwani. Tũrendia ploti ciarĩ one Ciarĩ anga hakuhĩ 150. Ĩĩ, tondũ nĩ ũndũ wa Ĩĩ. Queens. Ĩĩ. Haya, tũkiuma hau Na tũkĩmahe title. Na tũkĩmahe title. Ĩĩ. Na reke ngwĩre, o ĩno Ĩĩ. tũramahe taitũ rĩ, Ĩĩ. no kwĩ maranuguna makiugaga atĩrĩrĩ, nĩ mahendi. Ĩĩ. Ĩ? Tũkĩheana taitũ na tũkĩmatwara na magĩkena. Mũno mũno Ndirona mũno andũ mũno, makenete mũno. gĩthemba ũrĩa makenire. Ah. Tũrauma hau tũrambata na gũkũ. Ĩĩ. Tũroka tũrahingũra Miami. Tũrĩ o Miami rĩ, ya mburoti 233. 33. Tũrahingũra Global in after ĩno kĩrĩa gĩtũmĩte ĩrĩe time kidogo nĩ tondũ Ĩĩ. mburoti cia gũkũ irarĩ nyingĩ. Tũrahingũra Konza 1. Nĩ ĩrathirire. Tũrahingũra Konza 2 nĩ ĩrathirire. Tũrahingũra Konza 3 nĩ ĩrathirire. Ah, andũ makĩendaga Na rĩu reke ngĩkwĩre, nĩwona rĩu Konza One ĩrĩa twetaga Global Residence, andũ acio arĩa nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ maraigua rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtetĩtio document ciake, tondũ ngwĩciria on Monday nĩ cigathiĩ gwĩkwo transfer, na wiki ĩgĩthira tũgakorwo nacio metha igũrũ. Na nginya gũkũ andũ arĩa magũrire phase 1 and phase 2 na tũkĩmwĩra tũrambia kũruta taitũ cianyu rĩ, ona ndagĩka ĩno nacio ciĩ riko, wĩra ũcio no ũrathiĩ na mbere. Ĩ? Rĩu rĩ, niĩ ndikĩũĩ andũ mendaga Ngai ũrĩkũ. Yes. Tondũ no twage maũndũ maingĩ tũngiuga mwaka ũyũ. Ĩ ma. But for a fact atĩ Ngai nĩ aratũteithia tũkahingũra project na ĩgathira. Na ĩgathira. Na ndũgathake na Konza tondũ ona ĩna goro gwĩ gũkũ. Konza me tũrendagia 400. Yes. Na gũkũ gĩtwendagia 450. Ĩ. Koguo you can imagine tũkĩrĩkia project ya Konza 1, Konza 2, Konza 3 na koguo tũtigĩtie mburoti cigana? Gũkũ tũtigĩtie mburoti 55. Ti kuga nĩ ithuĩ tũrĩ aheani a taito mũno. Aca. Ti kuga nĩ ithuĩ ehokeku mũno, ti kuga nĩ ithuĩ tũhoyaga mũno, ti kuga nĩ harĩa atĩ tũngiuga atĩ tũkĩũĩ kũ anoint mĩgũnda, you know, nĩ tũĩ gũkĩrĩ andũ mekaga ũguo still. Reke tuge tu no tha cia Ngai. No tha cia Ngai. No tha cia No Ngai Ngai. ũtũiguĩra tha na gũtwenda tu peke yake. O ũguo tu peke yake. Ĩĩ. Rĩu koguo no wega gũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ maũndũ macio mothe mekagwo mũkĩonaga, no rĩmwe nĩ wega tũkamaragia nĩgetha mũndũ ũkuĩte ngoro hau. Tarĩu no korwo kwĩ mũndũ wĩna kambuni yake ona haha, arambĩrĩirie rĩngĩ kwendia mĩgũnda the other day, nĩ arageria kũhacũ biũ akona nĩ kũraritũha, ndũgakue ngoro. Onake harĩ o hĩndĩ kwomĩte mũthenya ũmwe, akambia kambuni o ũguo. Hĩndĩ kwarĩ kũritũ Mũno. Watwara advert radio-inĩ gũkaga mũndũ ũrakũhũrĩra. Ũtarikana ndagũthaitha kawĩko. Akahũrĩra thimũ. Ĩni. Barũthi nĩwe thikĩrĩirie rĩu. Rĩu nĩwe thikĩrĩirie rĩu. Ndĩigĩrĩre. Rĩu ũngĩndigĩria maũndũ mamwe marĩa twanagerera rĩ. And let me tell you, he ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya. Ũtarĩ na favor ya Ngai. Ũna ũngĩgereria kũ? Andũ a Ngai nĩ twĩtie favor. You need favor. Nĩ ũrabatara favor. So may favor locate you nawe ũratwĩrorera. Favor ĩrokũ locate. Tondũ favor ya Ngai ĩngĩkũ locate, protocols nĩ cieheragio. Ĩĩ. You don't struggle. Ũthiaga kũndũ kũraiha karĩ maina. Tũgĩkuonaga no na rĩngĩ ona titakuonaga nĩ thuro na ĩ familia. No nĩ tondũ no nginya wĩtĩkĩrĩke. Ngai agĩkũrokĩtire. Nĩguo. Ũrathiĩ Malindi ũgoka Matuu, toguo tũngiuga atĩ nĩ Maina nĩwe wendagia Malindi mũno tondũ ona Aca, oka Matuu aca, no aca, arendia. aca. Ĩĩ. Ũkoima haha ũgakora andũ marendia Konza, wathiĩ kwacoka wamatiga o kuo. We Ĩĩ. warĩkia. Rĩu rĩ, reke tuge atĩrĩ barũthi. Nĩguo. No Ngai gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Sure. Tondũ ndigwĩciria atĩ hena ũndũ twĩkaga mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ. Nĩguo. No Ngai agĩtũhe favor yake agatũma twendie. Kana nĩ kwĩiriga? Aca ti kwĩiriga brother. Ĩĩ. Tondũ na mairigaga rũgiri. Matarĩ na Ngai marutaga tũhũ. Kana nĩ gũgĩtema mabara. Ona arĩa makaga rũthingo Ngai atarĩ ho marutaga tũhũ. Ĩĩ. Na ti gũtema nginya mabarabara. Ĩĩ. Aca. Nĩguo. Macio mothe Ngai atarĩ ho rĩ, nĩ wĩra wa tũhũ. No Ngai gũtũiguĩra tha na gũtwenda. Tondũ rĩrĩ, ũngĩririkana gũkũ Miami tũrokire Na funny enough nĩ wega njĩre andũ no ũkĩmeraga ũguo. Twacemanirie Ngai atũcemanirie in a funny circumstance. Tondũ apart from gũkorwo nĩ ndendagia mĩgũnda yaku radio-inĩ rĩ, we never knew atĩ nĩ tũrĩũka kwendia hamwe. Na Ngai akĩndeithia mũno tondũ niĩ nĩ ndĩ guoya mũno. By the way nĩ ndĩ guoya. Na guoya wakwa nĩ mũru mũno tondũ guoya wakwa rĩ, nĩ njĩtigĩrĩte mbeca mũno. Ndithũire gũtonga no nĩ njĩtigĩrĩte mbeca mũno. Tondũ mbeca nĩ njega no no itũme mũranwo na Ngai. Ndore andũ aingĩ arĩa managĩa tũbeca na nĩ marĩ kanitha-inĩ, aingĩ ithe matieherire. Koguo mbeca no itũme mũranwo na Ngai. Ta rĩu ona okorwo Steve ũyũ ũrona haha angĩgĩa tũindo wega. Steve ũyũ. Ana angiuga tũrĩ akĩgu. Tigana na arĩa matikoragwo hakiri. Atĩ wamba igweta andũ tũmũndũ. Na hera atĩrĩ, pesa kidogo umeanza kuita watu hawana akili, pesa kidogo. Anyita. Mũndũ wetaga gĩtonga gĩaku mũteka mũndũ. Ĩĩ. Kamũndũ gaka nĩ kanguaga wana. Kanguaga mũno kamũndũ gaka. Gaka getagwo barũthi gaka. Hatarĩ kĩndũ kĩũru. Gatũhinyĩrĩria mũno. Na hĩndĩ ĩyo athiaga aheo mũcara akĩra Ngai thengiũ mũno marathima mbosi ũyũ witũ. No hĩndĩ ĩyo agĩatĩire arona ahana kamũndũ. Koguo mbeca nĩ njega njũru. Wandirikania rĩrĩ, wandirikania gũgatura na kanyamũ kau atĩrĩrĩ, atĩ pesa kidogo umeanza kuita sukuma chaos. Ona kũrĩa angĩ magĩaga mbeca makamba kũhũthĩra tũmarĩtwa tũngĩ. You know, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arehera karathi-inĩ. Angĩkorwo ta rĩu ũraikara Kayole rĩ, ndũratinda ũkiuga Kayole ũramĩta Eastland. Njikaraga Eastland. Ĩĩ, nĩgetha mũndũ eihũrĩrie kana nĩ Ndoni, kana nĩ Greenspan Estate ĩ. Ati pesa kidogo umeanza kusema my residence na unaikara Kayole. To my residence. Nginya rĩrĩ nginya nginya ũrĩa ũgũkomborithĩtie nyũmba ũhanage tarĩ we ũmũkomborithĩtie. Ũhanage tarĩ we landlord wake. Koguo rĩ, nyuma point-inĩ ya rĩrĩ. Yes. Favor ĩngĩkũ locate tũrabatara favor mĩtũrĩre-inĩ itũ tondũ ũtarĩ na favor he mũini wa rwĩmbo wĩtagwo etagwo atĩ wainĩte rwĩmbo rwĩtagwo favor Favor, favor favor. atĩ no ũkorwo na tũnyanya tũthaka ma wigĩte hau ma no ũtarĩ na favor njũke nĩ tũhetũke ngũre hau next ingĩ nginya ciĩna tũ cithecethece ngari yaku no ĩkorwo ĩ stage no tondũ ndũrĩ na favor na ngari yaku nĩ KD kĩndũ nĩ KDJ njũke nyingĩre ga K Rĩu kwanja reke ngĩkwĩre, nĩwona favor? Ũngĩenda kuona favor na ũma ũma rĩ, ũthiĩ stage. Wone ma mũndũ aikarĩte ũguo, nĩ mũthii na nĩ gũthiĩ arathiĩ. Ngari ĩgoka nginya ĩ taũ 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 taũ. Maika matiraria ma ona ndũngiona marathiĩ nginya Madam nayo ũũ. Nena. Akahutio nĩ ika Ũra. he kaũndũ marikagwo nĩ ikanga haha ũguo. Ũkona mũndũ aingĩria ngari ũguo. Ũgaciendi. Ĩgĩikara hau ĩkĩanagĩrĩra hakauma ĩngĩ na gũkũ. Wa ĩkarũgama haha othe makaingĩra hau Tiga ũguo. thoguo ĩrĩa ĩngĩ akorwo yuma harĩa rĩ rĩngĩ ũkũmũringarĩte akwĩra hapana naenda Thika na hĩndĩ ĩyo- na hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ taũni akarigwo kaingĩ kana ningĩ ũrathiĩ taũni nayo ĩyo ĩrathiĩ o taũni no na kũrĩa ĩrathiĩ o ũrathiĩ taũni. Thika. Kana ũkona yaku yuma nuthu ĩno yoka rĩ mũtu arĩa mumagaria makauma makaingĩra ĩno ĩngĩ. Rĩu rĩ nĩwona ti koĩ mũtungatĩri nĩ ingĩakũria atĩrĩrĩ ũraria njĩra cia gwetha favor nĩ irĩkũ ũrĩa favor yethagwo. Favor Tondũ ndiũĩ kana reke ndiũĩ kana ngwĩre. Ngai favor ya Ngai ĩheanagwo oro ũguo kana nĩ gwethwo yethagwo I don't know. I don't know tondũ no nyende kũmenya kũmenya mũno nĩgetha akorwo hena thiri ya kũmĩetha rĩ tũmĩmathe makĩria. Ũndirikanie kĩũria kĩu rĩ ahunjia moka studio tondũ tũgakĩonana nao next week rĩ tũkoria kĩũria kĩu tũkwenda kũmenya favor ĩno rĩ ũngĩhota atĩa kũmenya wĩna favor tondũ one no ũkorwo wĩ favored no ndũremenya Yes. ma ũkorwo biũ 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 Ngai akũhete opportunity Ũguo rĩ, ũkoima favor-inĩ ũtarĩ wamenya o ũgĩethaga favor. Ta rĩu he mũndũ wĩ haha ũratwĩrorera Ngai nĩ amũhete favor no no aramĩcaria ndoĩ kana enayo. Ĩĩ arerwo Ngai athiĩ mahoya-inĩ arerwo Ngai Ngai he favor no enayo no ndoĩ. Tau niĩ tau no niĩ niĩ nĩ njũĩ favor yakwa harĩa ĩkoragwo. Niĩ njũĩ favor yakwa ũrĩa gũthiaga. Na nĩ wagĩrĩirwo kũmenya rĩrĩ, ũkamenyaga rĩrĩ tũ password twa tũmaũndũ tũngĩ na tũngĩ na tũngĩ. Nĩho ngũthiaga. Yes. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ na Ngai nĩ akũheaga kaĩria. Yeni. Atĩ niĩ ndahutia handũ fulani Ngai nake nĩ okaga. Rĩu ũngĩmenya ũguo, ũngĩmenya gacabi kana mbatoni ĩrĩa ũhihinyaga, Ngai agoka. Toro Raini ĩyo ũmĩhihinyĩte. ũngĩkehera. Bas. Tondũ rĩrĩ no wĩyũrie atĩrĩrĩ, yani gũtirĩ kaũndũ na kamwe njĩkaga gagatũma Ngai rĩngĩ anjiguĩre na maũndũ mangĩ ũguo. Ĩ wagĩte o kaũndũ kamwe tu. Ĩ tondũ he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ niĩ ingĩũkĩra haha thiĩ nyone ciana cia ndigwa ndĩcihe kĩndũ ciana cia ndigwa. Mũthenya ũyũ ũngĩ niĩ he kĩũndũ nyonaga kĩndũ kĩega. Ĩ nĩ niĩ ingĩthiĩ njĩke kaũndũ kana no nginya mũndũ amenye password ya maũndũ ya mũtũrĩre wake. Nĩguo. Yes. Rĩu koguo rĩ, tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe favor kũrĩ andũ tondũ nĩ kũgerera favor tũhotete kwendia mburoti icio ciothe, nĩ tũhotete gũkinyĩra customer aingĩ mũno me diaspora. You know companies are hustling gwetha andũ a diaspora. Ithuĩ mwatwendire o ũguo, mwatwĩte, ndũraga bengi, you know that. Kũruta mbia Western Union na MoneyGram. At times nginya rĩu nginya ndatuĩkire mũrata wa andũ a bengi. Nginya ũthiaga makũgeithagia tondũ rĩrĩ waingĩrire matiũĩ ũingagĩra kũruta mbia ciene cia maina. He mũndũ mũrata wakwa kana mũndũ ũngĩ ũkoragwo kambuni fulani ĩ. Tũraria nake aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũnene wao rĩmwe rĩ, me mũcemanio rĩ, matingĩkia mũcemanio atagwetete Maryland. Atĩ tondũ nĩ tũraithire market yao, atĩ nĩ twendagĩria andũ ana kũrĩa nja. Rĩu rĩ, akoragwo akĩmera hingo ciothe maikare makĩ-engage andũ arĩkũ andũ. No rĩu rĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa favor ya kũrokĩti. Nĩguo. Gũtirĩ any barrier ĩngĩgirĩrĩria ũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ, Gũkorwo andũ acio ana kũu nja nĩ maratũigua na makagũra mĩgũnda ĩno twĩ nayo rĩ, githĩ to Ngai? Nĩguo. Ngai agĩcoka Yes. agĩtũtũngithania tondũ rĩu point ĩyo nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ guoya na mbia na nĩ ndĩ guoya na andũ tondũ Ngai no akorwo akũigĩte level fulani, no wage gwĩtaũkwo. Koguo ũngĩtica ũmess na mũndũ Ngai atekwendaga ũthiĩ ũrutithanie wĩra nake, wĩkore ho thĩinĩ, ũhũraga thĩ. Koguo nĩ ũkũririkana nĩ ndagwĩkithirie kĩgeranio kĩritũ mũno tondũ ndakwĩrire Maina niĩ nĩ ngũĩ ona wanarwara thibitarĩ hũrĩire thimũ thinacara na tigĩtie kuota cia rũcinĩ ruo rwĩhĩte wanerutĩra maũndũ maingĩ no ngĩkwĩra niĩ ndikũĩ hakinya nĩ mĩgũnda niĩ ndikũĩ. Ĩ nyũrikanaga kamũgũnda ka mbere twendirie kũ? Kwa Mboco. Ĩĩ kwa Mboco. Ũrikanaga kwa Mboco. Kũrĩa Nyahururu. Niĩ Kwa ngĩkwĩra Nyahururu. hakinya nĩ mũgũnda niĩ ndikũĩ. Nĩkĩ? Tondũ ndoka kũ risk trust yakwa kambuni-inĩ yaku. I mean trust ĩrĩa twĩhokanĩte na andũ aya akwa rĩ, ndoka gũkũrehera. Koguo rĩ, ĩ ũngĩmahĩtĩria? Barithi ngwĩre kaũndũ. Itanoka mĩgũnda-inĩ rĩ, ndĩrakoretwo thĩinĩ wa wĩra wa kwendia ngari kahinda ka mĩaka 15. Ndĩ na kambuni ya kwendia ngari. Na ndatũra ndĩciendagia. Na ũmenye rĩtwa kwendia ngari rĩ, rĩanathũkio nĩ andũ mũno tondũ andũ aingĩ rĩ, arĩa manendia ngari rĩ, aingĩ ao nĩ macokaga gũthiĩ njera. Tondũ maneka maũndũ maingĩ magatunya andũ ngwĩraga niĩ ona tũngĩikara thĩ haha, ona mũthigari angĩũka haha ũguo, nĩ kũmũria yes sir, ũrenda mburoti namba cigana, kana ũrenda mburoti cigana. Gĩtũmi nĩ tondũ wa rĩrĩ, ona rĩrĩa ndutaga wĩra ũcio rĩ, o ũrĩa ndutaga wĩra wa marandi ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũguo noguo ndaũrutaga. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩnyuma na thutha anjũrie atĩ ngari yekire, kana anyuma na thutha anjũrie mũgũnda nyendirie nĩkĩ gwathire na mbere. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, mbeca nĩ ciũkaga na cigathira. Na a good name is better than riches. Na nĩwona nĩ gũkũra tũrakũra. Nĩ njĩraga Ngai ũndũ ũmwe, Mwathani ndũkanareke hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakũra macira makanyuma na thutha. Nyendaga gũkũra gracefully. Nĩwona hĩndĩ ĩyo Mũthee wakũra- waku ũguo hana, ti ũkĩigua atĩ nĩ athiĩ cira igoti-inĩ. Ti cira atĩ kwĩna DCI me ngĩti-inĩ marenda ngĩti ĩhingũrwo magĩre mũthee rĩu. Ĩĩ nĩ tondũ wa kĩ? Makamwĩra atĩrĩrĩ, 1987 he mũgũnda wa Kamuru mwekire ona 1987. Anjĩra. Ageria kũririkana rĩ, erwo mũndũ akwĩra, nake ndĩraririkana mũndũ ũcio. Rĩu rĩrĩa ũkũrĩ nĩrĩo mathĩna maragũkora rĩu ũguo. Ngai ndakanareke twĩkore kũu. Kaba tũrutage wĩra mwega, wĩra genuine, na nĩwona kĩrĩa Ngai atũhe kĩu gĩa kĩrathimo. Tũkaiganagĩra nakĩo. Tondũ nake Ngai kĩrĩa akũhe, akorwo nĩ Ngai wa, akorwo nĩ kĩrĩa Ngai akũhete gĩtiuma gũthutha nĩkĩ. Na tondũ nĩ tũĩ kũrĩ andũ managererio moritũ-inĩ makĩgũra mũgũnda, nĩkĩo ũkoraga ona rĩngĩ hangĩgĩa na ga case kanini tondũ ti andũ othe mangĩtwĩhoka na ihenya. Tondũ kwĩhoka, ũnjĩrie atĩrĩrĩ, trust nĩ ĩkoragwo ĩ process. Atĩ ũnjĩrie nĩ ta nyũmba. Haiya, koguo nĩ ũnyitire? Nĩ nyitire. Trust ĩkoragwo ĩhana nyũmba. Kũrĩ ground floor, kũrĩ basement, ground floor, first floor, ĩthiaga yambatĩte Na by the way, ũguo. nĩgetha ngwĩre ũguo rĩ, he kaũndũ tũkwaragia, atĩ kana mũndũ no ume na kũu agũkombe mirioni 10. He, wauga, he, 10, ndakwĩra atĩrĩrĩ, no ũkombithie mũndũ mirioni icio 10 wĩ nacio, angĩkorwo nĩ ũmwĩhokete, wanjĩra, kwĩhoka atĩa? Ndamwĩra, nawe ndakwĩra trust nĩ, it's a process. Nĩ ta nyũmba, wambagia na ground floor, first floor. Koguo ũgĩkinya 10th floor rĩ, wĩ mirioni 10. Na kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo rĩ, hena mũndũ wĩ haha waremetwo nĩ kũgũra mburoti hau gatene tũtanoka wĩra-inĩ ũyũ. Simply because nĩ ahenetio mũno. Nĩ ũmwe wa arĩa magũrire mburoti nyingĩ kũrĩa Ndaya Pwani. Agũrire 10 plots. Na tũtware na VIP club akĩongererwo mburoti igĩrĩ. Gũkũ rĩ, rĩrĩa mũrandarivire title ciake, nĩ ũkũririkana ciatũmirwo last week but two. Aratũmire mbia cigana? Nyingĩ. Haya. Aragũrire mburoti 4, araingĩra VIP club nginya ya gũkũ. Ndaya Pwani agũrire mburoti ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ, mburoti 10. Agĩcoka akĩongererwo mburoti igĩrĩ. Ũcio nĩ ũmwe wa andũ arĩa maratwĩhokire. Rĩu ona ndanenda kũmenya Miami ĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya. Hakutaka kujua. Rĩrĩa taitũ ciake ciratuĩkire delivered. Manjie ũgĩtũmĩra mũndũ taitũ icio ciothe. Ĩĩ, by the way. Aratũmire ici cash. Mburoti Na inya by the way, gũkũ cash. Barũthi reke ngwĩre atĩrĩrĩ. Nĩwona kiugo taitũ? Ngwĩciria andũ nĩ monetio maũndũ maingĩ mũno, na nĩ magerereirio ruo rũingĩ mũno na kiugo title deed. Makagũra makeragĩrwo title, nĩ makona, nĩ makona, nĩ makona. Na reke ngwĩre mũndũ ũratũthikĩrĩria rĩngĩ nĩ ambere atũthikĩrĩria rĩ, nĩ wega acoke thĩinĩ wa history itũ na barũthi, amenye mĩgũnda yothe twendetie kana tũnderivaga title deed. Tondũ wa rĩrĩ, kiugo title deed rĩ, nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Tondũ andũ magũraga makahenio, makagũra makahenio. Ithuĩ tũkwĩraga tũrakwĩra tũkũnderivĩre kĩ? Title deed yaku. Na actually, twanĩrĩire nginya mĩtambo-inĩ. Title deed yaku ĩkorwo nĩ ũramenya ĩkwa Maryland na ndĩrĩ thirĩ, waranĩrie na wobici tũgũtũmĩre kũrĩa ũrĩ kana ũtũme mũndũ ũngĩ ũka amĩoĩ, na kwarema ũguo rĩ, ũhũrĩre thimũ ũnjĩre Maina title njigĩra wega, nĩrĩa ngoka nĩ ngoka kũmĩoya nĩgetha ndĩmĩige wega, ndĩmĩeherie harĩ iria ingĩ, ngũigĩre wega. Ĩĩ, nĩwona? Na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, ona we ũratũthikĩrĩria, tondũ nĩ tũĩ biũ biũ no ũkorwo nĩ wanageria kaũndũ kau ga trust gagakũremerera, ti andũ othe mahotanaga nako. Gũtuĩka trustworthy, ai, ti raithi. Nĩ kĩgeranio gĩkoragwo, is a process, is a nĩ ta ga series ka events before wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka mũndũ trustworthy. Na tondũ ndeto icio twaciaria wĩ haha na nĩ ũrerorera wĩ hau, please, onawe ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ trustworthy in whichever business you're doing, tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma ũmũthĩ ũyũ niĩ ngorwo itarĩ na wasiwasi na Maina kana mũndũ wothe nyendagia mũgũnda nake, tondũ nĩ nyendaga gwĩka due diligence yakwa, maita maingĩ andũ acio nyambaga kũmatua arata. Ĩĩ, wambaga gũtuĩka mũrata wakwa nĩgetha ngũmenye wĩ kanyoni mũthemba ũ. Ũmũthĩ ona ũngĩnjĩtia mbeca cigana, we no ngũkombere, aigan no ngũnengere, tondũ nĩ ũhetũkĩte Tũkwaria. kĩgeranio. Tũkwaria. Let me tell you, kĩgeranio kĩrĩa hetũkĩte ona mũno ti gĩakwa, nĩ kĩa andũ aya, tondũ andũ aya manjĩrire atĩrĩrĩ, barũthi, no tuone mũndũ mwĩhokeku ũgũtwenderia mũgũnda. See, ndoka kũmacua mũndũ itarĩ sure nake, koguo nĩ tũgerie ha hamwe. Na rĩrĩa monire twaruta kwanja cia Boston, na mũno ti Kisanju mũno, nĩ Boston Ridge, hau nĩho harĩ na kĩgeranio kĩritũ. Koguo rĩrĩa monire nĩcio makĩmenya bas. Rĩu koguo tũkwendaga kuga atĩrĩrĩ, trust nĩ ĩtũteithĩtie, onokorwo Ngai nĩ atũhete favor, trust, tondũ ningĩ ũngĩheo favor ũmĩ misuse, nĩ kũrĩ andũ maheagwo favor makamĩ misuse, ũkahũthĩra andũ, ũgeka andũ managĩ, tondũ Ngai nĩ akũreheire andũ. Koguo nĩ wega ona Ngai akũhete favor, wĩtĩkĩre gũtuĩka mũndũ trustworthy. Ĩyo niĩ personally nĩyo ĩndeithĩtie. Ũmũthĩ ũyũ ndĩagĩra rĩtwa rĩakwa. Trust nĩ ĩndeithĩtie kũhota kũrĩra rĩtwa rĩakwa na ngarĩrĩra gwa kahinda karaya. Otherwise ona niĩ ingĩrĩ misuse, ingĩgĩkorwo thĩna-inĩ. Twĩ Miami. Na sorry nĩ ũndũ wa ũcio Geoffrey Ngũra arauga atĩrĩrĩ, geithĩkai karĩ niĩ mũraririkania ciakwa nĩ ciorire. We tũtirĩ mũndũ tũkwendaga kũririkania ũhoro wa title deed ũrĩa gwathire na maũndũ macio mangĩ mothe, no kũgweta tũkũgwetaga, but sorry mũno angĩkorwo mũndũ anekora hatĩka-inĩ ya mũthemba ũrĩkũ ya mwena Na ũcio. nĩ wamenya Geoffrey Ngura nĩ ũmwe wa investors ya I know. kwanja VIP club. Ndĩramenya gũkũ VIP club. Koguo rĩ, tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa Miami, na Miami nĩ tũthiĩte nayo wega, na ndakwĩra phase 1 ĩno twendirie na phase 2 rĩ, title cia deed ciacio nĩ ciathiĩ na mbere na process ĩyo, tondũ twaugire phase 3 ĩkiuga nĩ ĩrĩke rĩ, gũkũ twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Na phase 3 kuma rĩrĩa twamĩingĩrire rĩ, nayo nĩ twendetie na nĩ ĩthiĩte, na rĩu twaugire tũrathiĩ rĩu na count down rĩu, tondũ rĩu ndagĩka ĩno tũtigĩtie mburoti 55, na mburoti ici 55 rĩ, gũkũ Miami, reke nyambe ndĩme he mũndũ mũgeni waingĩra ndagĩka ĩno. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Matu, na we gũkũ Miami rĩ, ũngĩkorwo ndũkwenda gũthiĩ Matu rĩ, kũrĩa ũngĩthiĩ na kwĩ mũno, ũngĩthiĩ Thĩka, ĩ ũngĩthiĩ Thĩka, sorry, ũngĩthiĩ Thĩka, Taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Na haha tũrĩ rĩ, ũmenye bara ĩrĩa main nĩwe ĩrĩa harĩa ũrona thitima iria, bara ĩyo ndĩrĩ na rami, no nĩ bara main, bara iria ciĩkagĩrwo rami. Na nĩho ngwĩraga ona ũngĩkora handũ ũrore gĩkĩ gĩa thitima kĩra thitima iria nginya iria main rĩ, buata iyo barabara ĩĩ, tondũ thitima ndĩkagĩrwo tũcocoro-inĩ, thitima ĩrĩa main ya three Ĩkĩragwo phase bara main. Ĩkagĩrwo bara main. Haya, ĩrĩa nĩ taũni ya Kisauni, ĩrĩa nĩ dispensary ya Kisauni Secondary nĩwe ĩrĩa, ũyũ nĩ kanitha wa Redeemed wĩ haha ũguo. By then wona haha tũrĩ, tũngĩbatara thitima rĩ, tũngĩkĩra gĩkĩngĩ kĩmwe kuma harĩa thitima ĩrĩ, ĩĩ, kuma harĩa thitima-inĩ ĩrĩ gũka haha tũgĩkĩra gĩkĩngĩ kĩmwe. Harĩa maĩ marĩ rĩ, ndĩna maĩ mũberethi harĩa tabu ĩrĩa ĩrĩ gũka haha rĩ, tũraria ũhoro wa kĩndũ mita Maĩ cigana? marĩ o haha kanitha-inĩ. Marĩ kĩndũ mita, nĩ kĩndũ mita 50, 50, eh? Yeah, 50 meters. 50 meters. 100, yes, 150 feet niho marĩ. Tondũ rũgiri rwitũ kwanja nĩ taruo rũirigĩire kanitha. Actually nĩ tũirigĩire kanitha. Na mwena wa na kĩanda. Ĩĩ, na nĩ twamorĩtie kana tũmairigĩre mwena ũcio wothe. Rĩu rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, twĩ gũkũ Miami rĩ, gũkũ ndakũrire nĩ ndĩ shareholder. We wĩ shareholder gũkũ, nĩ ũramenya kwĩna children's home twaheanire kũndũ gũkũ, na kwĩna maũndũ maingĩ mega mũno. Na reke ngwĩre, gũkũ rĩ, gũkũ nĩ ta bomu. Andũ arĩa ndĩ nao raini-inĩ maranjĩra, Maina, njeteire title deed tu yume. Wona yauma ũguo, ũkorwo njetheire nginya engineer, niĩ mũciĩ wakwa kana family yakwa rĩ, kana mami witũ rĩ, ndĩrenda oke aikarage kũndũ kũu. Ona kwĩna andũ nginya matũmĩte andũ ao maka makonfirmĩre atĩrĩrĩ, kana nĩ kũndũ hihi maroka gũteo, kana nĩ kũndũ maragũrire kũndũ remote, kana nĩ kũndũ mũndũ angĩũka aigare. Nĩ ngoretwo na andũ tarĩu ona last week nĩ ndĩrarikana hena andũ mararehirwo atatũ gũkũ, maratũmĩtwo nĩ andũ arĩa mena kũrĩa nja, moke mamonere atĩ mũndũ nĩagũrire mburoti no nĩarenda gwaka. No rĩu aya matũmwo rĩ, ũgakora mũndũ nĩaramenya atĩrĩrĩ, he kũndũ atũmĩtwo akarore mburoti na kũngĩ na kũngĩ, akerwo ta njĩra nĩ kũingĩa kamũciĩ mwega gũikara. Mũndũ akahũra thimũ akauga, ndĩ gũkũ Miami, hĩ. Na gũkũ akorwo endaga gwaka rĩ, aka kũndũ gũkũ kwĩna andũ me pending ũguo metereire title deed yume. Tondũ na inyuĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, ambe ũtigane na maũndũ maingĩ, ambe woe title deed yaku nyita na guoko ũguo. Wona wamita na guoko ũguo rĩ, ũndũ ũrĩa wothe ũkwenda gwĩka rĩ, rĩu wĩke. Gũkũ mwaka ũgĩthira rĩ, wona nyũmba ya mbere yakunũka ũguo, buroti ĩrĩa tũrendia tu 250. Tũtuma na Pastor Ngaruiya Yes. studio na nĩ umoke no ndangĩhota gũka ũmũthĩ. Nĩ kũrika last time twarĩ gũkũ nĩ twa-anointire Children's Home. Yes. By the way, Children's Home nĩ kwambĩrĩria ica ikuhĩ. Ĩrakwo arenda gũka gwakĩra mũthuri wake ũrĩa warwarĩire kũrĩa. Na tũkinye pole citũ tondũ mũthuri wake nĩ arahurũkire. Pole. Ĩĩ. Ona atanoka gwaka mũthuri wake nĩ arahurũkire, na ndĩreciria maramũrehe kiumia gĩkĩ nĩgetha oke ũcio either kiumia kana next week nĩgetha oke ahurũkio gũkũ. Koguo mwarĩ wa ithe witũ, pole sana. Nĩ njũĩ ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa marendaga gwaka immediately nĩgetha relocate mũthuri wake, tondũ nĩwamenya rũgongo gwitũ kwĩ heho. No mwena ũyũ wa Matuu rĩ, maita maingĩ andũ nĩ mapreferga gwakĩra aciari na gũkũ tondũ kwĩna karĩera moderate gatarĩ kahehu, kangĩhotithia we gwakĩra mũciari na gũkũ. Rĩu koguo arendaga gũka gwakĩra mũthuri wake gũkũ tondũ kũrĩa kĩrĩa kĩrĩambĩrĩria kĩhutio nĩ COVID, acoka anga kĩhutio nĩ ka pneumonia, koguo nĩko karatũmire ahurũke. Rĩu arendaga gũka gwakĩrwo kũ? Haha hakuhĩ na Children's Home. Matikia bata mũno rĩ, Children's Home nĩ ĩrambĩrĩria ica ikuhĩ. Nĩwona yakunũka? Yakunũka. Onawe no gwakwa. Na reke ngwĩre, mũthenya ũrĩa ũkona foundation ya nyũmba ya mbere yakunũka gũkũ barũthi, buroti ici tũrauga cia 250, ũkaigua mwaka ũgĩthira tũraria ũhoro wa milioni na mbeca cithiĩte gũthiĩ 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 gũthiĩ. Na ũririkane ũndũ ũmwe, handũ hothe wona hendio buroti cia 50 by 100, ũmenye handũ hau ti slums cingĩkorwo ho. Tondũ maita maingĩ slums cikoragwo rĩrĩ, buroti nĩ cia rĩngĩ 10 by 20 hau ũguo. 50 by 100 rĩ, nĩ kĩwanja ona ũngĩkĩra perimeter ũguo. Na ta reke ngwĩre, gũkũ kwĩna nginya opportunities nyingĩ mũno. Nĩwona ta rĩu reke ngwĩre, ũngĩũka wambe ũite mahiga na kagoto haha na bundi haha, andũ aya no makwĩre tũirigĩre mũgũnda ũcio wothe. Ĩĩ, njirigĩra buroti yakwa yothe na mahiga ũguo, njirigĩra yothe ũguo. Koguo kwĩna opportunities nyingĩ mũno ciĩ gũkũ. No mũndũ wa mbere aingĩra gũkũ, tondũ nĩ megũka by the way, makunũka ũguo, gũkũ ti buroti ĩkagũrĩka. Na andũ makugaga na no tweragwo ma, no tweragwo, no tweragwo. Na rĩu hĩndĩ ĩyo kahinda kau gakoragwo gekĩte atĩa? Gathirĩte. Tondũ ndamĩrire tũmethagĩra the best. The best. Na njokerie andũ a Gulf ngatho nĩ maigithĩtie na njĩra nene. Yes. Tũrama encourage kũigithia. Na atĩ rĩu ũcio ũrarĩhire cash hwaĩ nĩ mũndũ wa Gulf. Ĩĩ, ekũrĩa Saudi. Ah, okay. In fact ona tiwe ũratũmire mbia, aneire boss yake athiĩ amwĩkĩrĩre Western Union. In fact atũmire na Western Union ciothe, ũcio ngwĩra ũrakĩririe na ngiri 30. Rĩu koguo citigarĩte buroti 55 tũkorwo tũgĩtiriha Miami. Deposit nĩ ciringi 50,000. Icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Na mbeca icio mbeca icio nĩ inclusive of title deed. 250 cash, 280 installment. Na ũngĩkorwo nĩ ũragũrĩte phase 1, ũkagũra phase 2, no ndũrakinyĩtie buroti ya kana ya gũtũma ũingĩre VIP club, wĩna mwanya wa kũgũra ĩrĩa ya kĩrĩa ya phase 3, ũkorwo ũkĩingĩra VIP. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti atĩ wagũra ya VIP atĩ nĩ separate na ici. Wagũra ya phase 3, angĩkorwo nĩ ĩgũtũma ũkinyie ya kũingĩra VIP, na kũingĩra VIP nĩ buroti 4 by the way, tondũ no ũkorwo wĩna 3. Koguo ũrabatara rĩngĩ ĩmwe tu ũingĩre thĩinĩ wa VIP, wongerwo buroti ĩngĩ tũhũ, koguo no ũgũkorwo ũgĩ-qualify. Nĩ ti ũhoro wa ma? Rĩu rĩ, ta mere bei, no mere deposit. Haya, mũndũ ũrenda kũgũra cash ta rĩu ta ũcio ũratũmire hwaĩ, aratũmire 280,000. We areciragia cash nĩ 280,000, koguo aratũmire 280, no nĩndĩracokire ndĩramũ advice na icio ingĩ tũgũgĩtũmĩra mamu wao. Mũndũ wa cash nĩ 250,000, wa installment nĩ ciringi 280,000. Deposit nĩ ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Na nĩ wega ngũririkanie, andũ aya a mĩeri 4 no a phase 3. Ĩĩ, nĩyo twaheire ka kĩrĩa kau, na mũno mũno tweka ũguo nĩgetha tũ encourage andũ arĩa me Gulf mahote kũigithia, matige kuona ta tũmathũire tondũ tũmaheaga opportunities cia kũigithia. Koguo waigĩrĩra deposit ya 50,000 wĩ phase 3, icio ingĩ no ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. No wega ngũririkanie, thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Na bũrũri wa Kenya thaa ici wĩna thayũ na andũ nĩ macokereirie investment. We ũrarĩ na guaya, Kenya gũtirarũo, kwĩna thayũ mũingĩ mũno makĩria, na andũ no mathiĩte na mbere na kũigithia. Na mbeca icio nĩ inclusive nginya rĩrĩ gũkũrehe gũkũ ground. Mũthenya tũgũkorwo tũkĩrehe tũgĩka investors day, andũ arĩa mũgatũtũmĩra rĩ, gũka kwao na kĩrĩa gĩothe makanyua rĩ, gũtirĩ mbeca mũndũ agetio ciringi oro na ĩmwe. Aca, nĩ kambuni ĩgakorwo ĩrũgamĩrĩire, nĩ tondũ very soon Nĩ tũgũkorwo na mũthenya ũcio wa Investors Day. Ĩĩ. Koguo buloti nĩ 55 iria itigarĩte, na rĩu haha nĩ count down. Mũndũ akanatigĩrĩrwo deposit nĩ 50,000 peke yake, na ũrabatara o ũingĩre thĩinĩ wa inbox ya barũthi ya 0798 008 008, 0798 008 008, kana namba yakwa nĩ 0720 203 721, 0720 203 721. Wĩtie mapu tũgũtũmĩre nĩgetha wone ũrĩa gũthiĩte, na nĩgetha onawe ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha. Alright. Yes. Good, namba icio nĩ ndamwĩkĩrĩra hau. Rĩu koguo mwĩnacio hau na ũhoro ũcio nĩ mwega. 4 months za phase 3 zinaisha when? Rĩu gĩthikĩrĩria haha. Nĩwona ithuĩ in fact tũra proposaga, if it is possible, tũgĩka Investors Day tũkorwo na taito ciothe moko. Oh, that is our tradition, ta ũrĩa twekire Ndaya Pwani. Koguo mũndũ wothe ũgoka Investors Day akorwo akiriĩte nĩ agakua document. Koguo nĩ tũrakũ encourage, ona waruta deposit ĩno ya 50,000 rĩ, geria na ihenya ũrĩkangie kana ona ũgerangie gũkinyia nuthu na ihenya, nĩgetha tũ transfer title yaku, nĩguo nĩgetha mũthenya wa Investors Day rĩ, ta imagine ma ũgĩũka Investors Day wone twĩna title yaku no ndũnamĩkua tondũ ndũrĩkĩtie Tondũ ndũrĩkĩtie kũrĩha. Koguo ithuĩ tũtigwaga kũruta title yaku. Koguo kĩrĩa ũgwĩka we nĩ ũtuĩke responsible mũrĩhĩre-inĩ, we wa installment ũrĩkie kũrĩha na ihenya. Rĩu rĩ, mũndũ wa mĩeri 4 rĩ, kana mũndũ No ũcio no barothi, nĩ tũngĩmekira atĩrĩrĩ, title deed yaku nĩgetha ĩtuĩke nĩ ĩrarutwo ona ũtarĩkĩtie rĩ, no nĩ ũkorwo ũkinyĩtie 200,000. Ĩĩ, ũkinyĩtie. Ũkinyĩtie ngiri Ũkinyĩtie magana 200,000 rĩ, we title deed yaku nĩ tũgũkũrutĩra. It is actually more than half. Yes, tũkwĩrage atĩrĩrĩ, ĩno title deed yaku na kwa wĩna thirĩ ndũtũme balance title deed yaku ĩke atĩa? Yũke. No wĩna gũkũ thĩ rĩ, ũguo rĩ, nĩ tũkũremwo tondũ nĩwamenya tũrakĩbatara o mbeca. Koguo nĩkĩo kĩũria kĩa mũndũ gwĩtwo Ann Njogu rĩ, za phase 3 zinaisha when, please? 4 months za phase 3, rĩu tugĩte 4 months, no nĩ tũkwenda rĩrĩ tũtuĩke responsible nĩgetha tũhote kũruta title ici na ihenya, tondũ ithuĩ nĩ twendete kũruta title gũkĩra Reke maũndũ ngwĩre marĩa barothi, mangĩ mothe. Hatirĩ ũndũ no ũmwe kana gĩtũmi ona kĩmwe, tondũ Ngai nĩtũramenya Ngai hamwe na ithuĩ, kĩngĩgirĩrĩria andũ mbere ya marete Christmas rĩ, o mũndũ akorwo na title deed yake. Yami yami, yes, that's a promise. Wona twamuhe, ti atĩ tũramwĩra tũkaruta hĩndĩ ĩyo, no gũtirĩ ũndũ ũgatũma atĩ tũthiĩ Christmas andũ matarĩ title deed ciao. No ciũke nginya mbere na tũrĩkie ũhoro ũcio tene. Yes. Rĩu koguo rĩ, mũndũ gwĩtwo Ann, ũhoro wa title rĩ, I mean ũhoro wa mĩeri 4 rĩ, ona ũngĩrĩkia na mĩeri 2, it is okay. Ndũgeterere atĩ mĩeri 4 ĩthire, tondũ ithuĩ tũtigweterera no nginya tũrute title deed yaku. No nawe nĩgetha tũrute title deed yaku, make sure at least nĩ ũrutĩte at least 200,000, nĩgetha kĩu kĩngĩ kĩ igũrũ rĩ, rĩu title yaku warĩkia no kũmĩoya ũkamĩoya wabici, ũhoro ũcio tũkorwo tũrĩkĩtie tũkĩingĩra project-inĩ ĩngĩ, ithuĩ tũkorwo twĩ sawa, kana atĩa? Good, ũguo nĩguo kũrĩ. Na rĩu ũhoro nĩ twamahe. Maingĩre thĩinĩ wa inbox yaku kana inbox yakwa, mũndũ etie mapu, tũgũtũmĩre ũcagũre. Rĩu tũkĩgana gũkũ rĩ, mũndũ akauga atĩ ndakĩmenyera Na no wega gwathiaga. tũmere. Noguo tũroigaga kũrĩa Konza. Kũrĩa Konza. Tũrendia Konza 1 o mũndũ eroreire, tũrendia Konza 2 o mũndũ eroreire, tũrendia Konza 3 mũndũ eroreire. Rĩrĩa ĩthirie nĩguo mũndũ akũria barothi rĩu Konza rĩ, na nĩ ndonete Konza 1 nĩ yathirire kamwe, rĩu tiga 1, ona 3 nĩ ĩrathirire. Ona 3 nĩ ĩrathirire, ĩgathira 1, ĩgathira 2 na ĩgathira 3. Koguo nĩ wega tuge, na by the way nĩ wega tũmere kuma Thĩka gũka haha kana kuma Nairobi gũka haha nĩ rami. Harĩa ũraingĩra thĩinĩ nĩgetha ũke shopping center-inĩ ĩno, it is just 6.5 kilometers harĩa he corrugation, na nĩ bara main, nĩ bara ĩna potential ya gwĩkĩrwo rami. Koguo kũu kũngĩ guothe ũrokĩra rami igũrũ, wanyita ũhoro ũcio? Koguo ũkĩmenye to kũndũ o ũguo tũrakĩendia, nĩ kũndũ na nĩ kũndũ kũraikara andũ. Ngwĩciria no mekuona ciana cia cukuru ikĩhetũka gũkũ Ĩĩ, thutha no witũ. megũciona by the way. High school ĩyo ĩ haha ya Kiseuni na shopping center ĩno ĩ haha, dispensary, na kanitha ĩno na kanitha ĩno ĩngĩ, nĩ kũndũ kwĩna andũ. Koguo ndũngĩiga dispensary, ũige kanitha ĩno na ĩno haha na cukuru gũtarĩ na aikari, wanyita ũhoro No ũcio? barothi, reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Andũ aya no menya ithuĩ twendaga kũmateithia, by the way. Ithuĩ twendaga rĩrĩ kũmateithia, tondũ tiga nĩ harĩa ngoragwo nĩ wĩra ndutaga. Ĩ nĩ wĩra ndutaga. Mũgũnda ta ũyũ nĩ mũgũnda ũngĩgũra no ũirie ũguo ũirigĩte wega na wake mũciĩ waku mũnene haha, na ũrekie tũbũri na tũgombe gũkũ, ũgaka o weekend ũgathiĩ na kũu kĩanda ũkerora na kũrĩa Ũhanda kĩanda nginya ũguo. mĩtĩ. Tũmĩtĩ ũguo Ĩĩ. na tũnyeki ũguo na kũndũ twa gũikara kũhurũka kũu ũguo. No rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ biacara tũraruta rĩ, ngakĩra mwathani ndeithia, no onakorwo nĩ ngũkĩendia ndigakĩendie guothe na ndĩtigĩrie, Nĩguo. tondũ nĩ ndĩrona igũkorwo ndĩ part ya andũ arĩkũ, Ĩĩ. ya andũ aya. But no ndĩmere ũndũ ũmwe na ndĩmere ũndũ ũmwe, this is a sure bet. Nĩguo. Mũndũ wothe ũkũgithia thĩinĩ wa Miami, this is a sure bet. Ĩĩ. Gũkũ no menya maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ndĩragũra ĩ, nĩgetha in future rĩ, Ĩĩ. atĩ no gakorwo kongereire bei, gũkũ ndĩramenya nĩ instant. Wow. Ĩ, gũkũ ine ngari ciratoka gũkũ ici. Ĩ. Gũkũ nĩ instant. Rĩu nĩ wega mũndũ amenye to handũ o ũguo aragũra. Ĩ, Ĩĩ. gũkũ nĩ instant. Na nginya mũndũ ũrenda gũka gũcetwo gũkũ kana gwaka rĩrĩ mũciĩ wake wa retirement rĩ, Nĩguo. this is the best place. Ĩĩ. Na ti ũke weterere. Hapana, Nĩ ũke gũkũ wake. nĩ ũke wake immediately Ĩĩ. na wĩkĩre thitima na na ũgucie maĩ ũmaingĩrie gũkũ gwaku mũciĩ. Joyce Ngugi no mũ investor gũkũ. Joyce Ngugi. Ĩĩ nĩ Ĩĩ. investor ndamũririkana. Ndarikana akiuga hĩndĩ uga ĩhĩ October nĩagakorwo okĩte Na tũmũcokerie ngatho mũno he kana arasponsorire. Wow. Kana gaka tũgatwara Mandĩrĩ. Oh, kairĩtu gaka. Ĩ, Nĩ ũronire mami wao? Ĩĩ. Nĩ ũronire egũmũcerera ira nĩwe ũroiga atĩ ndige ndamũruta roko? Ũtugaga mũruta roko. Rĩu koguo thengiũ mũno Joyce Ngugi na kairĩtu tũgagatwara mũthenya wa Monday. Nĩ njũĩ ndoima haha nĩ tũkwaranĩria na nĩ njũĩ nĩ ũkanyumagaria tiguo? No nginya ndingĩgũtiga bara mũrũ wa baba. Ah, that's Ĩĩ, good. ndingĩgũtiga bara. Ĩni tũgagatwara Ĩĩ. kũrĩa. Nĩ ici Nĩ ũgacera gwitũ rĩu wone. Ĩĩ. Rĩu wambatĩre Kĩnyona Ndikĩũĩ nyoka nyoka ũguo nĩguo. ũthiĩ Mũnunga Kũu ũguo. Icicĩ. Ĩĩ. Tũgagatwara Icicĩ. By the way, nĩmũmenyaga gwa barũthi gwĩ barabara ĩtagwo nyoka nyoka? Na nĩ ũndũ wa ithioro, ĩcithiaga ũguo. Cithiaga ũguo, ĩtagwo nyoka nyoka. Ĩthiaga ũguo. Rĩu Yes. koguo rĩ, Ĩĩ. Joyce nĩ arandirikania Investors Day Don't forget that. Nake nĩguo wakwa agĩũka. Anyway, icio tũtigathiĩ gũikara. Ah, ĩĩ. Tũgathiĩ just 10 days. Na ningĩ gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩtũgũkorwo twamũ update Nĩma. nĩgetha gwĩka Investors Day taito ciĩ moko. Nĩguo. It would be very good. Broti nĩ 55, ũingĩre inbox ya barũthi Nĩguo. kana inbox yakwa wĩtie map tũgũtũmĩre ũcagũre broti ndagĩka ĩno. Yes. Rĩu rĩu actually tũrĩ kĩbindi gĩa Lala Salama. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwĩ tũrarĩkĩrĩria. In fact, nĩtwambĩrĩria countdown. Yes. Rĩu koguo ya na nĩkĩ nĩroneka no tũrĩ o kuo kweri producer. Oh, wĩ sawa. Aya. Nĩ wageithio nĩ Nimoras. Ah, waire baby shop ya kura Kiambu. Ĩĩ, harĩa harĩa baby shop. Na tũtirĩ twamũcerera, nĩ twamwĩrire tũkũmũcerera. Nona korĩ na twana tũnini. Eh. Ingĩthiĩ hau na mũtumia ndĩmwĩre tũkue indo ciothe cia twana. Ciothe ciothe ciothe. No rĩu rĩ no thire kwa cia tũmũjukuu. No tũthiĩ tuoe tũtware children's home. Oh, by the way. Yaani. Ah, wega waku reke. Kũu nĩ hakiri Rĩu theri. ndiga ũyũ nĩ mũthuri kana nĩ hakiri theri rĩu ũyũ. Atĩ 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 tũkuo tũrĩa twarega twana twitũ nĩtwo tũratwara. By the way, na twathiĩ ho rĩ, nĩ Yes. tũgathiĩ live, andũ maikĩrĩrie. Tũ promote ũmwe wanyu wĩtagwo Nimoras. Nĩ Moras. Nguo Yes. icio tũtware children's home. By the way. Ĩrĩ, ta rĩu mũhunjia he children's home aroraga mũno na Wow. ciana nyingĩ mũno. Rĩu augire twana tũnini tũkoragwo twĩ 300, twana twa rika rĩrĩ inini. Twana tũranyua 300. Na nĩguo twĩrĩ tũtũgiaga mũndũ twake twake Imagine. Hey. Ĩĩ, atũiguaga kwa nĩ wameathire gĩkomba kũrora ciana ciakwa nguo na hĩndĩ ĩyo nĩ igĩrĩ. Rĩu koguo nĩ Moras nĩ tũgũgũcerera na hau Ĩĩ. nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rebecca Wangui Geithĩka aroria trailer bado. Trailer nĩ nyumu, movie ni next week by the way. Ĩĩ, movie ni next week. Episode ya mbere tũramĩkĩra next week. Mburoti itigarĩte 55 na ndĩrenda rĩu mwambĩrĩrie gũka inbox thaa ici tondũ nĩwona nĩ gwatuka. Namba irĩ haha. Namba ci haha 0798008008. No ũke inbox yakwa kana ũke inbox ya Mr. Maina. Namba ya Mr. Maina nĩ 0720203721, 0720203721, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Miami na Kenya ihũire thayũ mũno makĩria, koguo rĩu ndũrĩ na wasiwasi ũkĩigithia. Onawe ũreciragia atĩ wĩige tũbeca atĩ tondũ ndũramenya ũrĩa maũndũ megũikara thutha wa gĩthurano, Kenya nĩ njega, rĩu no wĩigithie. Kenya iko sawa. Ĩĩ. Ndĩreciria barũthi rĩu rĩ. Yes. Tũtigakiume gũkũ na ũtukũ mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Alright. Koguo rĩ, rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ndũkae kũhetũkwo nĩ Miami. Yes. Nĩ ũgwati mũno andũ othe tondũ wathaka na andũ mũgũnda project ina mburoti 233. Hey. Ũreciria kwĩna andũ aigana mũrĩmo haha, kwĩna andũ aigana me Gulf, kwĩna andũ aigana me gũkũ. Ta imagine ũgĩũka gũtukana na andũ mena meciria tofauti. Ĩno ĩno ũkore ũriganĩtie na neurosurgeon haha. Ya. Yes. Na engineer. Ta rĩu ũreciria Queen Esther, ũreciria We. nĩ ũĩ kũrĩa akoragwo ũbe. Eh. Ĩĩ. Mũndũ mũnene kũrĩa. Ĩni. Na no mũigithia wa gũkũ. No mũigithia by the way. Koguo wakora kĩ estate ta rĩu ta acio maraingĩra VIP nĩ ũigua mena mburoti ithano. Koguo rĩ, wakora ĩ nũ ũyũ ũrakire haha. Ũkaigua ũyũ akoragwo mũrĩmo, ũyũ akoragwo Israel, Ũyũ akoragwo Hungary. Ĩ children's home ĩno nĩyo mwaiguaga mũkĩrwo. Ithuĩ ithuĩ Kũrĩa nakuo nĩ gwa Peter. Ithuĩ ithuĩ gwĩtagwo Hungary. Ĩ Austria Hungary. Ĩni. Maratheka matiũĩ aya. Matiũĩ nĩguo. Kũrĩa nakuo nĩ gwa Peter. Ĩ. Kũrĩa nĩ kwa Anthony. Kũrĩa nakuo nĩ kwa Isaac. Ĩ. Ĩni. Ũguo ũgwete andũ ithuothe rĩu mĩtambo-inĩ. Aracio korwo ũrĩ mwega. Yes, inyuĩ mũretia map nĩ nĩ tũkũmũtũmĩra twaumagara ũguo. Nĩguo, nĩguo, na Tondũ ndĩrona ndĩrona no- nĩndĩretio. no maretia. Na thengiũ mũno ndĩrona nginya andũ a Gulf nĩ maretia. By the way andũ a Ĩĩ. Gulf, phase 3 ĩihũire Gulf nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Regina David ũrĩa twaheire kĩa phase 3. Andũ aingĩ nĩ matuĩkire majirani ake. Ĩĩ. Na onawe ũngĩenda gũtuĩka jirani ya Regina David, o rĩu tũgĩtiriha, na by the way ona twaikĩria mũndũ mabu ĩyo nĩ ekuona ũrĩa ĩthiĩte, mabu ya mũico ya Miami. Yes. Rĩu koguo rĩ, ũka inbox kũhetũkĩra namba yakwa ya thimũ 0798008008 kana ya Mr Maina 0720203721 ũka inbox na nĩgetha tũhote gũbangana na na he mũndũ wĩ haha ũroria kĩũria. Barũthi aha, ndatũma no cigũtinio, he mũndũ wĩ haha ngwĩciria bũrũri ũrĩa arauga ndatũma thaa ici no cigũtinio igoti, njĩtĩkĩria tu ngatũma mũico ciĩ hamwe e Gulf. Na tondũ nĩ anjĩhoete ihinda inene rĩ, na e kũrĩa Gulf, we nĩ ũĩ mathĩna ma andũ a Gulf. Ta rĩu ndũigua ũcio aratũmire hwaĩ aranĩire boss yake athiĩ acitũme. Rĩu koguo rĩ, na kwanja we agambĩrĩria na 100,000, kamba gũtũma cigana. Nginya nginya athaithire anjĩra atĩ Everest, mimi nitatuma mwisho wa mwezi huu, mwisho wa mwezi huu imebaki siku 10 nginya nĩ andarĩ ndikumenya ũmũthĩ mweri cigana imebaki siku 10 uniwekee tafadhali. Koguo mwarĩ wa ithe witũ tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo hihi nĩ ũratwĩrorera, etagwo Sarah Muthoni. Sarah Muthoni hatirĩ thĩna nĩ ngũkũhũrĩra tũcire nĩgetha tũbangane koguo ndũkaigua wĩna wasiwasi ona hanini. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka no wĩkie kanyamũ kanini kanyite. O gakũnyita tu. Ĩ gakũnyita nĩgetha tũgĩcemanie mũico wa mweri. Koguo wĩkie kanini gakũnyita. Ũcio twamwĩtĩkĩria no aya angĩ deposit nĩ 50,000. Ĩ. Nĩ koguo ũhoro ũcio nĩ mwega. Koguo kwa inbox 0798008008 kana 07 20 203721. All right. Yes. Good. Na thitima ciambia kũhora. Ĩĩ. Mũkĩgĩa na mahinda mega. Ciatigara mburoti 55 na rĩu tweherio ya mũndũ ũrĩa atoĩ witũ. Ona hena cigana tũgũtũma haha. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo nĩ ciambia gũtirũka na tũgũthiĩ na countdown na mũthenya wa Thursday twĩna Reverend Kĩbani nĩ tũgakorwo tũtigĩtie cigana. Ĩĩ. Na hihi kũngĩhotekeka tũkorwo hihi tuonanĩte na Mr Maina mbere no tũgakũ update tũkwĩre iria citigarĩte na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo waingĩra inbox thaa ici ũtũmĩrwo mabu o rĩu tene tondũ no korwo hingo ĩngĩ tũgĩcemania rĩ tũgakorwo tũgĩkwĩra tũtigĩtie mburoti ndare kana ona rĩngĩ nĩ thiru. Koguo mũndũ ũrenda kũingĩra VIP club o rĩu na ihenya wĩyarie, akorwo nĩ wagũrĩte mburoti 3 ũngĩongerera ĩngĩ ĩmwe no waingĩra VIP club ũkorwo ũkĩhotana ĩngĩ ĩmwe free. Yes. Koguo ihenya rĩaku no rĩgũgũteithia hau na ona angĩkorwo nĩ wendaga kũgũra ta rĩu ta ũcio ũmwe rĩ, ũcio wagũrĩte nda ya pwani rĩ, nona aragũrire ci hamwe na araingĩra VIP club na aratũma cash. Koguo angĩkorwo wĩ hau no wende kũingĩra VIP club, Reke nguonie barũthi, reke nguonie rĩu haha tũgwĩka. Tũkiuma gũkũ rĩ, reke tũmahe ofa. Wa gwĩtĩkĩra ĩtĩkĩre. Ĩĩ. No reke ndige tondũ ndikwenda rĩrĩ. Ĩĩ. Aca, heana ofa. Ĩĩ, aca, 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 aca. Reke twambe twĩcirie ũhoro wayo wega. Reke twambe twĩcirie ũhoro wa ofa ĩyo wega. Ĩĩ. Nĩkĩ na nĩguo tũhoya Ngai agũcerere mũno. Rĩu nĩwona egũkĩte wega. Aca, nĩ tũgũcira, nĩ tũgũcira thaa hema. No, hĩ, arekererie kana ndakarekererie? Ĩĩ, ndikũrekereria. Au andũ enda gũtuĩrwo cira. Kuna siri. Nani ya Hindu Michael? Kuna siri ndani ya ishamba. Good. Rĩu rĩ? Tuge atĩa? Rĩu rĩ, mũndũ ũkwenda, No ũhũre kwambĩrĩria thaa ici to inbox, ona no ũtũhũrĩre na WhatsApp call kana normal call, nĩgetha ona ũgĩkĩraribaĩrwo ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩkorwo ũgĩbatara. Tondũ ta rĩu haiya, na itanariganĩrwo, he madam na e haha na thengiũ, tondũ ndaririkana nĩ ngũriganĩirwo, ngwĩciria ndirĩ ndĩracokia message ũmũthĩ tondũ njũkire nyingĩrĩte studio. E haha madam ũyũ rĩ, aretwo Grace, aranjĩrĩte ndarĩ kĩbandĩ na ndarĩ pini. Rĩu koguo rĩ, kĩũria kĩu no nyende ũgĩcokerio haha ndikae kũriganĩrwo. Nĩ tũgũcoka thutha wa hema tuga tũcokerie mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Tũkwaria nake. All right. Good. Nĩgetha no agĩteithĩrĩrio ũrĩa kũhota kuoya part of the documents nĩgetha cikĩmũteithie. Koguo nĩ wega ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe, ũka inbox 0798008008, 0798008008 kana 0720 203 721. Mbere mbogua. Ĩĩ. Hakuna siri ndani ya nduma, kuna siri ndani ya hii shamba. Ĩĩ, nĩ mĩrĩ mbogua oro ũguo. Ĩrĩ Mbũgua. Oh, Boju. Nĩ mbogua gatarĩ marĩtwa marĩa mathiaga nakuo nĩ ũyũ akĩrĩ mbogua ũyũ. Ndwarika twarĩ nake studio. Ĩni ũyũ akĩrĩ mbogua ngĩmũĩ. Na Lucy Delicacy nĩ ngũmuonete gũkũ. Lucy Delicacy. Nĩ ndika kana nĩ delicious. Aca. Marĩtwa maya rĩu matũhĩngĩcaga haha. No no ũrakũra. Rĩu ona no thaa ici ũrahota kũmagweta. Rĩu rĩ. No thaa ici ũrahota kũmagweta. Rĩu koguo mũngĩrathimwo mũno makĩria. John Kaboko geithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Dhahabu Desi, thank you. Bethi Wanjikũ, thank you. Geoffrey Gura, thank you. Elizabeth Muriungi, Wairimu Ann, Susan Boro, Penina Benjamin, mũndũ ũgwĩtwo Mary Njeri, na angĩ aingĩ mũno gũkũ megũkũ, kina Tabitha, kina Mary, asante sana. Hi Barothi, njikĩria mabu ĩyo ya Miami nyone plots iria irĩ ho cietagwo my good friend Veronica, oka inbox. Haya, ndika wĩna mabu updated, I think kwĩna mapu updated. Ndĩnayo nĩ gũikĩria. Ĩrĩa ĩgũrirwo 143 nĩ ĩkĩrirwo? Mm. Okay, Nĩngũikĩria. good. Haya, Veronica, horera o hau. Ĩĩ, nĩ ngũgũikĩria oro rĩu na arĩa angĩ othe mokĩte inbox marenda mabu, nitawashughulikia saa hizi na nĩ gwatuka. Gaceri Njonjo, geithĩka mũno makĩria, msalimike sana. Nona nĩ wathekererwo kuma kũrĩa headquarter. Nĩ mbũgua. Ũcio no nginya akorwo nĩ Flo kana Kevin. Barothi Studios. Ũngĩrora he mũndũ wa gũthekerera rĩrĩ ĩno Barothi Studio. Rĩu ũcio nĩ hau aigua atĩ nĩ ũrakũra, nĩ ũgweta gũkinya ha kũremwo nĩ kũgweta marĩtwa. Rĩu ũcio nĩ onge Kevin kana Flo. Ni ile kamati yako, ni ile kamati Ya yako. Roho safi. Tunaijua, tunaijua. Barothi, nisalimie leo please. Josephat Wawerũ, geithĩka. Na mũhoere na Big Brothers. Hĩ tene riũa. Na ni ndĩraruga kuna siri ndani ya riũa. Ya ĩrainũka rĩu. Thank you. Mũrathimwo mũno makĩria, nĩ tũmwendete. God bless you and goodbye. Na mũthiĩ na mbere na gwĩtia mapu. Ĩĩ. Wiki ĩno tũgĩcoka, wiki ĩno ĩngĩ Yes. tũgakorwo na Korwo riboti njega. tũrĩkĩtie ũhoro ũcio. Yes. Thank you. Mi Gardens Matu nĩ project kĩrorerwa ĩrĩ thĩinĩ wa Matu, taũni-inĩ ĩtagwo Kisauni. Nĩ project ĩ kilomita 6.5 kuma rami-inĩ na ĩ shopping center ya Kisauni. Project ĩno ĩrigainie na kanitha wa Redeemed Gospel, dispensary ya Kiseuni, ũndũ ũmwe na high school ya Kiseuni. Mũgũnda ũyũ wĩ thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church ũrĩa wĩ Kiseuni town. Mũgũnda ũyũ tũtinĩtie broti cia 50 by 100 na kwĩna maĩ ma tap, thitima ona indo iria ciothe ũcaragia hĩndĩ ũrenda handũ ũngĩikara. Mũgũnda ũyũ tũrendia ciringi 250,000 cash, installment nĩ 280,000. No ũrute mũgũnda ũyũ wĩna title deed na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ririkana twĩna Daya Miami VIP Club ĩrĩa wona wagũra broti inya ũragĩa na mweke wa kũheo broti ya gatano free. Ũngĩenda kwĩgũrĩra broti gũkũ, twarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008. Miami Gardens Matu nĩ